Thomera mohoro maitu na njira nguhima ithari riria thaa ithatu na ritwa riakwa ni Njoroge wa Girinji riri ndereti ya kuhurana na unyui na uhuthiri wa dawa cia unyui wa njohi na dawa cia ndugugio gicigo-ini giki kia gatagatĩ wa bururi ithiĩte na mbere na kunyita thinga. Honge itiganĩte nĩ cianjĩtie gũcaria kĩhonia gĩa thĩna ũyũ ũrĩa ũtuĩkĩte ũgwati gĩtaro-inĩ kĩu. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo President William Ruto na munini wake Rigathi wa Gachagua merĩgĩte kwanĩrĩra ũgwati ũyũ, na mbunge ya Kirinyaga honge cia ũgitĩri hamwe na kanitha nĩ iyũkĩtie ndereti ĩno ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Kirinyaga Boni wa Thuku aratarĩria. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa mwanya mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga gĩa kũhetũkia maabitha nene ministry-inĩ itiganĩte, ma MCA kuma kaunti ĩno nĩ manĩrĩire na kayũ kamwe ũgwati ũrĩa wĩ ciande-inĩ cia gĩtarũ gĩkĩ na kwendekithia ũrĩa ũnyui na wendia wa njohi wagĩrĩire gũkorwo ũkĩramatwo makĩria mũno kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga. Let us have those bars which are not licensed in the right manner, their licenses being cancelled, and let's have bars in the right places. Boy child is endangered in Kirinyaga, and most of those people, and this one we can be able to confirm that are doing this illegal business. Mr. Speaker, sir, these people are not from this county. MCA ya makiuga atĩ nĩ kũrabatarania gũkorwo na mĩtaratara mĩrũmu ya ũheani wa marũa kũrĩ arĩa mendagia njohi ĩno kuona atĩ nĩ ĩrigithĩtie kumana na gĩkĩro kĩrĩa hatĩrĩirie mũingĩ wa kĩrĩma. Honorable members, through the committee that is responsible for this, we want now to keep track on what is happening, even what is being done even by our staff who are members of those committees. Most of the buildings that are near our villages, they are for selling this illicit brews. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩarĩrĩrio nĩ honge cia ũgitĩri, ũtongoria wa matũũra, kanitha na ikaria kaunti ĩno kũrĩa maugĩte atĩ he bata makinya manarua matacũkio nĩguo kũhukia thĩna ũyũ. So tusaidiane wale ambao wanafanya biashara za mvinyo, kama ni kufanya kazi wafanye muda ambao unakubalika, sio hivyo? Kama ni kufungua hivyo vyumba vya leo, waache kufungua mapema yale masaa ambayo hayakubaliki. Na ndo itu nitugaga tukoragwo na tyranny of numbers, na twathi uria turathi in the next 20 years tyranny of numbers yo tutigakorwo nayo ni undu anake aitu ni urakora ni marahuthira njohi no twitaga second generation, na ntwe njohi iyo it is a big business, na nituwe ati nginya andu aria maramithondeka na aria me manufacturers maraheo license icio ni big cartels. Hihi ni hamburi yatereire mũriha. Tugacemania na atongoria matiganĩte kũgeria kwenjera kĩhumo gĩa thĩna ũyũ na makinya marĩa magĩrĩire gũtacũkio, na tũgathiĩ kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Kĩrũgũya na mũhunjia na mũrutani Julius Mũriũki aratwĩra atĩ mĩtugo nĩyo yagĩte na aciari mena itemi inene makĩria kũrũnga ciana ciao kũikũra mũtondo-inĩ ũyũ. Koguo tũrĩ aciari nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna jukumu nene mũno ya gũikaria mwana thĩ, na tugaga atĩrĩrĩ, angĩkorwo ndwĩna skills cia gũtarana, kwĩna andũ maingĩ mũno mangĩũka na mere mwana kana wĩre mwana besides rĩ ũhoro wa gĩthomo, tondũ gĩthomo no kĩega, no tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ mwana ũyũ ona angĩtuĩka ndagĩtarĩ, mwana ũyũ ona angĩtuĩka marĩtwa marĩa mothe tũngĩenda atuĩke, no akorwo atena character, ũndũ ũcio no ũkorwo ũtekũkinyanĩra wega. Makinya-inĩ manini kanitha-inĩ wa Full Gospel Bishop Joshua Kĩongo agetĩkĩrania na ũhoro ũyũ, na kũrĩa augĩte atĩ njohi cia raithi nĩcio iraharagania rũrĩrĩ na he bata makinya manarua matacũkio kũhĩtana na thĩna ũyũ. Ikuũ iria ironeka bũrũri-inĩ na makĩria gũkũ gwitũ Kirinyaga, thĩna nĩ ũndũ ũcio wa kwĩyagĩra bata. Mũndũ nĩonire gũtirĩ mũndũ wĩna value nake, athiĩ ũguo anageria kũnyua macohi macio na mĩhandarati, akona gũtirĩ ũndũ iramateithia tondũ itingĩmũhoreria ona angĩnyua ihana atĩa. Rĩu mũndũ ũcio finally ekũrĩkĩrĩria, na tondũ rĩu ndareciria straight, nĩ ũndũ nĩ aranyua bangi, nĩ aranyua njohi, nĩ aranyua ndawa cia kũrebia, na nĩ arona gũtirĩ mũndũ wĩna ũhoro nake, anyua akoma harĩa barabara-inĩ gũtirĩ mũndũ ũramuria. Rĩu mũndũ ũcio akeyagĩra bata, akona ndarĩ na value ya gũtũra gũkũ thĩ. Aikari nao makiuga atĩ mũrigo ũyũ ũgũmĩire honge cia ũgitĩri na Akenya othe kuona atĩ mangĩnyitanĩra thĩna ũyũ no ũhuke. Mũbango-inĩ wa thirikari wa kũhĩtana na ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya magĩthingatwo makorwo mũhari-inĩ wa kũhĩtana na thĩna ũyũ, kuona atĩ nĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa gatagatĩ.
Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na nĩ wega mũno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ mangĩno na ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Aiko kwĩ rĩtanĩtwo rĩnene mũno nĩ ũndũ ũcio wona ũkĩarĩrio wa njohi. Gũtika njohi nĩ kũnina ahanake na rũrĩrĩ rũthire. No ndirakena mũno tondũ thĩinĩ wa Kĩmũrĩ mũthenya wa mũthĩ ndĩritwa ihura menda mũndũ wanamenyua na kwĩragwo wa utakanyurie ndo ikerita. Nĩ kwenda mũthikĩrie rũgano rwake makĩrĩ na ndĩritwa ihura na ndagĩtarĩ. Mũigue atĩ no ume mũnyororo-inĩ ũcio wa kũhĩtwo kana kũgwa irima-inĩ rĩu rĩa njohi. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, reke ngũtige moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Waihũra. Waihũra kũhana atĩa rũcinĩ? Nĩ kwa mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Na ndakena mũno nĩ gũkuona, no nĩ ndĩrera atĩrĩrĩ, no nĩguo mũko mũkĩarĩrĩria. Njohi ĩno nĩ kũnina rũrĩrĩ. There is a generation iraga tondũ kũratika anake aingĩ a mĩaka 40 arĩa magũmĩirwo nĩ njohi gũcoka nginya mĩaka 25 matirahikania. Ona ũrĩa kairĩtu gagĩkĩtwo kau bara kahuhĩra mĩrũri gũtirĩ. Ona atumia nĩ matigire kuoya mathege. Tondũ ona moya monire matireteithia. Yes. No hena mũndũ ũrahũrĩire mũrakaru mũno na tondũ nĩ woka rĩrĩ tũgĩ na editorial itũ rĩu ona twanarehe ageni. Akĩnjĩra ũrĩa tũbatiĩ kũrũa na njohi. Yes. Na ndamwĩra ndaigua ta itarĩ na hinya. Yes. Tondũ wĩra twambĩrĩrie 2005. Nĩguo. Nĩngũririkana hĩndĩ ona twahũragwo nĩ andũ arĩa marĩ kanjũ, marĩ makanjũ na ateti. Tondũ nĩ kwena njohi andũ makua rĩ. Rĩu no nginya mũthiĩ mathiko. Rĩu no ateti magoka kwarĩria andũ. Koguo kuga atĩ andũ matige kũnyua rĩ mationaga gwĩ kwega. Haya. Kuna kambuni irahingĩtwo nĩ ũndũ wa njohi. Ndiũĩ kana nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio. Ciothe kũratuĩka nĩ irahingũrirwo. Rĩu ndĩraũragia mũthuri ũcio rĩ rĩu ũranjĩra tũke twarie kĩ. Twarie ũhoro wa andũ tondũ maita maingĩ nĩ Agĩkũyũ mararuga, nĩo marendia, nĩo maranyua, nĩo marakua. Na nĩguo na Mheshimiwa John Mũtutho. Yes. Ona Kenya koragwo na Rehab kũrĩa mwena wa Naikuru. No kĩu nĩkĩo kĩrĩa kĩrorio nĩ atĩrĩ wa gũkorwo Agĩkũyũ magathira ta andũ arĩa metagwo aborigines. Nĩ moĩ marĩa kũrĩa Australia. Aborigines Australia. Tondũ njohi ĩno ũranyua Gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ ĩranyuo kwa Baruya. Kĩũria kĩega tondũ tũtirĩ na ũira. Haya. Haya nĩ ĩranyuo nĩ kabira iria ingĩ. Kwa Jaruo. Nĩ ĩranyuo Rift Valley. No igua irugagwo nĩ Agĩkũyũ ĩkendio nĩo makanyua magakua. Na no mataraciarana. Na tũcokaga tũkerwo atĩ tũciare kura. Nĩngũgũthikĩrĩria mũno. Ndĩna andũ gũkũ. Nĩngũgũthikĩrĩria mũno tondũ kwanja mwena ũmwe ũrikavĩte kuma kũnyua na mwena mũtarani wa maũndũ megiĩ ũhoro wa psychology. Koguo ndĩramenya nĩ nderetie ũkorwo ĩ njega na nĩtũgũikara tũgũthikĩrĩria Waihũra na Ngai ndatũnene mũthenya wa rũciũ. He mũndũ wanyandĩkĩra njũria toria Gĩthĩnji kana na cama. Nĩ ndacama no ndinyuaga. Nĩ ndacama na tiko hitha ndĩrahitha. I don't drink arĩa manjĩ wega nĩ moĩ ndinyuaga. No rĩrĩ no andũ arĩa makwendete akaria atĩ ũrĩa ũroneka wĩna gathithi ndũnyuaga kĩmĩko. Ũngĩnyua nĩ thũkagia mũndũ thura. Thengio nĩ kĩharo nĩ gĩaku. Mũciĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji mena Kamau wa Kang'ethe thĩinĩ wa tabarĩra ya Inooro rũcinĩ. Thaburi 73 kamũhari ka 23. Thaburi 73 kamũhari ka 23. Mwĩrĩ wakwa na ngoro no ciage hinya no rĩrĩ Ngai nĩwe hinya wakwa nowe wiki tu batairio nĩwe. Mwĩrĩ wakwa na ngoro no ciage hinya no rĩrĩ Ngai nĩwe hinya wakwa nowe wiki tu batairio nĩwe. Nĩ kiugo kĩa Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Ngakĩnyita ũgeni ndagĩtarĩ Eunice Menja ũkĩrĩ mũtarani. Thank you. Na ningĩ ũhoro wa meciria na mũno mũno nĩ ũradili na andũ aya maretwo alcoholics na ũhoro wĩngĩciria wĩgiĩ drugs kũrĩa mwena wa kũrĩa Thĩka na Injũ nĩ watwĩte kũrĩa US ĩgeithia eroreri arĩa marakuona rũcinĩ ũmũthĩ. Eroreri ya Inooro nĩ ndamũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ njũkĩte haha twaranĩrie na andũ aya me gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa tũkũhonokia rũrĩrĩ rwitũ kuma kũrĩ njohi. Nĩngwenda gũgũthondeka hau mĩario hanini tũtimetaga alcoholics. Tũmetaga ata? Andũ arĩa makoragwo me addicted matiendaga gwĩtwo alcoholics. No nĩo matendaga. Twendaga kũmeta arwaru.
arwaru a murimu wa kunywa kana ugo. We call them, they are patients of, yeah. So they are patients. They are patients. Na ndagutwira ikero cia uhoro wa igie njohi. Ningumira. Na no udirago tuona njohi kana nginya drugs. Tudirana drugs na maundu maingi mothe ma mental health nimo tudiraga namo. Ndajia clinic riria njirigite gukunda kwintuko na clinic ya kurora maundu ma meciria. No hindi ya turathiaga tugiteithagia andu mwaka ucio rathire twakorire kwina need nene muno ya andu ku recover. Ni marenda recovery treatment. Okay. Recovery treatment. Ningite na muthuri T Charles Kimaru. Crispus. Oh, Crispus. Crispus kana Chris. Geta Chris. Ona nigu majetaga. For the sake ya discussion. For the sake of the Chris, discussion. Karibu sana. Asante. Geithia aria marakwirorera. Geithia roreri Inooro TV kiroko akimuri. Njitagwo Crispus Githae wa Kimaru kuma kuria Mathira Karati na itura ya Kiaruhiu. Na niĩ nĩ ngoretwo nĩ ndakoretwo na thĩna wa njohi miaka 17 na rĩu nĩ miaka ĩrathiĩ 6 kuma ndatiga kunywa njohi na ngĩhota kuma mĩnyororo-inĩ ĩyo, na nĩkĩo ndĩ haha nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũyũ tondũ nĩ ndutaga wĩra wa recovery kwaria na arĩa maratindĩkwo nĩ njohi na nĩ nyonete thĩna mũnene mũno kwanza rũrĩrĩ-inĩ rwitũ gũkũ Central Kenya. Tondu kuma Kiambu guthie Murang'a gwitũ Nyeri Kirinyaga aciari no kurira mararira rurire ni guthira rorathira ni njohi bwana wa ihora ate oiga 17 years miaka 17 ndwakire munini muno ndiakinyetie miaka 18 ngianjia kunywa tondu nie ndagithomire ndari kimwana kiugi ndathomire ndi munini riu ngirikia form 4 bado ndiakinyetie miaka 18 riu kiambiriria hau riu ngianjiriria hau na ndakianjirie rio ta ithako ni undu wa peer pressure no ndiamenyaga ati miaka 17 ngwionera maundu moru maundu nginya ngakinya handu ngenda kwiruta muoyo ni uria riu guthukire ta tutware karugendo kau ni kiuri nywa kia mbere na nĩ ngũririkana kwanyu kwarĩ kwanja na depo yarĩ nene mũno ya ndĩkaetagwo Kairathi Kairathi na ngai icio mbuko andũ meohaga gũkũ kĩanda mũbuto nĩgetha wakenyua ndũgeke ũrĩa mũtumia atanathiĩ mũng'etho icio ciothe no twacionaga kũu matũũra-inĩ kwĩna depo nene mũno kũu kwanyu itiagĩthondekagĩrwo karatina na makoro ma mananathi na marĩa mangĩ na ĩgakorwo ĩ njohi njũru mũno. Muthenya wa mbere rĩ uri mission nĩkĩ waconire? Niĩ ndaconire mũratina to mũratina ũkĩrĩta free kũrĩa Nyeri ndwĩ mũratina mĩratina nĩ yagĩthondekagwo nginya tene na nĩ rũrĩrĩ ruothe Central Province. Rĩu njohi ya mũratina kaingĩ kwanyu kwarugagwo ka ti gwitũ mũciĩ no itũũra-inĩ na aria maitũ arĩa akũrũ nĩ ndakĩonaga magĩthiĩ kũrugithia koguo hau no hongo ngucamira na andũ arĩa ingĩ ona manjagia njohi tio mathiaga kwĩgũrĩra nĩ kuona ũrĩa ĩranyuo kũheo magacama. Rĩu ona niĩ ngĩgĩcama ndĩ form 3 1999 na ndamĩcama rĩ ndikĩrĩ cukuru ndikwamba gũcama rĩngĩ wathiaga ndĩ ndarĩ boarding ona ndarĩ cukuru njega mũno Kirinyaga High School no igua nĩ ndacama na ndaigua kaũndũ no arĩyo no atũgũga no rĩngĩ ona ndiarĩtwo to ndarikana kwaumĩtwo tumĩte kũrĩma mũtitũ kũrĩa Mount Kenya rĩu anake arĩa makiumĩte kũrĩma matigũkĩrugĩrwo kĩndũ rĩu hau no ho ngũkunda no ndiamenyekire no ndaigua wega rĩu ngĩingĩra form 4 2000 hau nĩho rĩu twarugithirie mũratina witũ wa mbere ibũyũ ciganona na gũtwara cukari kilo na igwa gũtirĩ mbeca ũraruta cash ũkona ibũyũ ta 3 rĩu kuma hau twarĩ anake ana na kwaria njohi nĩ njũru tondũ erĩ acio already nĩ makuire na makuire o maũndũ ma kũhusika na njohi. Hau nĩho ndanyuire njohi rĩu yakwa ya mbere wega piũ njikarĩte thĩ rĩu Kenya Kenya ona tũkũnyua na rũhĩ Kenya gĩaku rĩu niwe warugithia ni ndarugithia na mauta mbeca kũ cia kũrugithia mũndũ ndagĩcebaga pocket na no igua no kiro ĩmwe tũrenda ya cukari
Murati na ona ndwari goro ona ndigwiciria ni uri goro nginya riu tiga ni undu uramurugira no mundu wa itura no mukumuriha kindu acha shukari tu na was an adult. He was an adult na nio kaina itura nio kaina itura eni njohi ndikitwire rugito kuma tene riu riri turanywa ni ndikioe njohi ati ni kiri mubango ni ithe tondu rakiigwo gacukari ngakenyua aya ngionanga makendiga ni riu ndimenyaga uria gwathire ngiukira haria ndokiriire ri ni ndeciririe ni gukua nguire ndathie iguru kuria tondu ndirona ta kuri na araika haha hena andu mena white then hena muthuri urahe kindu kina cama riu ngigiciria aya ni araika ni ndikire kuria kwa Ngai uyu ni Ibrahimu muthuri ucio ari na nderu uyu ni Ibrahimu riu ni land of milk and honey ni hindi ndirakiheo ukina kiria kumbe nyumire kuria ngunyuagira muratina ndathie kundu kwina uhiki na hau neighbor ndagwo haria njukwa-ini kwa muhiki kundu kuria kwa uhiki riu uyu ni muhiki na andu aya magikirite white riu nake muthuri ri itone ndikifeintire haria ri itito mai twa cukari arakehe njukire na ni riu ndiragiciria ndikuria kwa Ibrahimu na ni kundu na ni andu makoe ni andu manjui na no igwa ndikahuni kanini ka form 4 karaingira form 4 kahuni koge ndakwa njohi riu na ni guti undu riu hau no mwarutania riu nayo riu netwarutania na njohi hau na no aigua nginya muthenya wa mbere ndina blackout ira twitaga blackout iyo memory loss no ni ndiramenya ati iyo ni sign ya kunyonia kuria mbere ri maundu ni maguthuka ni ndagikire form 4 ndiahitukire uria ndendaga no ni ndetirwo university no ha ithe tutiagitagira miaka iri mundu arikia 2001 nginya 2002 ndi mucii ndanyuire njohi riu kunywa by the time ndathi ya mo university ni ndari munyui wa njohi ni aingirite mwiri ni ndagwaga nginya ku barabara niki ukanyitwo na gicukari kunywa riu mundu anyuaga ukagwa mutaro wakoma mutaro ni aingirire na no aigua nginya kararo kenywa maria kana ngiwagiriria ku kahuni kanini riu acia mo university ni urirekia mo university ndaingira ri ruku ni ndamenyeire nginya kunywa changa na busa tondu hau mo university main campus hari handu hetagwo mabatini hari handu hetagwo mabatini ni andu aria makaga university yo magiaka gasilamu hau makiaga gucoka kwao riu ni mendagia busa ni mendagia changa riu muciari agiciria no guthoma ndirathoma ri ni kuria no njohi ndiranyu na bahati course ira ndekaga ri ni ya warimu ni ya guthoma githungu na literature na tondu ndendete guthoma kuma ndira munini ri hau niho ndahonokeire riu ni ndahotire gwika course yakwa ngiriki no ndingikwira maundu mangi mahapenaga campus ni njira gwika kigeranio kunywa njohi nginya uria mundu agiko ati na kairetu ati uga ni ura date nothing atata muiretu akwa ri njohi haria njohi ironekera watiga ndu uguo university ona ndingikwira aria twathomaga nao na ndiamenyaga ni rimwe ne nguingira nginya kirathi uguo lecture hall kwiri kana ndaingirire uguo ngiona airetu mehera no ni ndiramenya ni muhera wa ni kibore na bado ona ndirioka mwana kanini gwiciria kira gia thumburaga ndaicokire kumenya ndeka therapy ni low self esteem ikwaga kwi riu ikahuni kwa kwitikia ngigithie ngirikia campus. So graduated. Yeah, I graduated. No bado ona graduation ni ona aciari magiuka ri matiakimenyire ni ndaire nginywa nona riu ndarikia ri ni ndathire guthomithia hanini na Kikuyu Thogoto kuu na kuonjohi ndikihano nginywa hanini ogigeria secondary kana primary secondary okay the high school trained teacher na uhedeo wena nginya TSC number hedeo TSC number damioire thutha no ndui ugithomete degree ni wamenya TSC number no apply any time automatically riu kibahati ngi apply mawira uguo ri ngiona wira Safaricom full gutari gwetherwo na mundu ni Ngai ngiona wira ngigira wira 2008 ndaigira wira ri kwi mundu augire mbeca nyingi mathina maingi nditondu ndirakenywa na aciari anga matire maramenya ndina gathina ka njohi no rimwe muthenya akirehaga thina ni reke nywe njohi ndaigira kuria itondu urakereho mabeca maingi bonus ciekuo mathimo wina manene nona maundu mahikithire namo ni no njohi riu nirio ndajirie nginya gutira wira
kambuni nayo nĩ njegeo ngĩtwarwo nginya counseling ndikĩrĩ ready niĩ ndĩrauga ndirĩ na thĩna wa njohi ona ndagĩtarĩ no akwĩre andũ arĩa aingĩ makona thĩna wa njohi rĩ nĩo metetagĩra mũno ona makwĩraga we nĩwe wĩna thĩna Mr. Waihũra niĩ ndirĩ na thĩna wa njohi ona family yathi ona ingĩerirwo hĩndĩ ĩyo ndameraga inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna thĩna niĩ ndĩ kũra Safaricom rĩrĩ ona kairĩtu nĩ ndakĩonire kairĩtu no bado no tũgũthumburana na mwarĩ mũirĩtu mwega mũno rĩu ona nĩ ndagĩtarĩ onake akũgeria nginya kũndwara nginya gwĩ psychiatrist ndĩgĩteithĩke no niĩ ndirĩ ready tondũ mũndũ ateithagio rĩu wambĩrĩria 1999 rĩu twerekeire mĩaka rĩu 10 rĩu wa 10 rĩ 2009 rĩu nĩ ona okorwo mũcara nĩ mũnene rĩ ndirehota atĩ kũnyua cuba koguo rĩu nĩ kũrĩa makombe-inĩ kegi-inĩ ndũra upgrade ndiake upgrade hanini mũico wa mweri ona ũgacoka ũgatirũka nĩ ũgatirũka ona arĩa aingĩ twakorwo nao kũu nĩ andũ mena matiragweta kũrĩa nĩngũthiĩ nginya nĩngũthiĩ gũkũ kwa kĩrathi kĩa igũrũ no ngacoka ngagwa rĩu kũrĩa nĩ makombe-inĩ ndaikaraga pipeline na pipeline ti kũndũ kwega to kwĩna nginya rĩu njohi ici chip nginya changa nĩ ũgũtukania na kĩrĩa alafu kwarĩ na tũcohi twa tũratathi na tũcohi tũu twa raithi twatũkĩragwo mũhuko tuona nĩ tuone ndiganĩirwo ate coffee spirit one na tũngĩ twetagwo twa 10 na twa 30 bob tuona nĩ tuona ũranyua nginya ũkĩruta wĩra gwa kambuni ya thimũ ĩni rĩu ĩkĩingĩrire rĩu nĩ tũkinyire harĩa ndagĩtarĩ akuga hetagwo rĩu compulsive drinking addiction rĩu nĩ atĩ nginya ngiuma kĩroko ũguo wĩra rĩngĩ nyuma ũtukũ andũ magĩthiĩ nyũmba niĩ ndĩameterera ũguo niĩ ngaingĩra kĩrabu kana twauma wĩra hwaĩ-inĩ ũguo niĩ ndigũtwarwo nyũmba niĩ ndĩraigwo harĩa hagũkorwo na karabu harĩa njũĩkaine ngũkoberwo rĩu ngĩgĩthiĩ ũguo ngĩanjia gũtĩra wĩra ngĩgĩtwarwo counseling ngĩremwo rĩa mũico ona ngĩona wĩra ona nĩ ũrathumbũra nĩ ũratũma nĩ ũra-interfere na njohi yakwa reke nyue njohi ndatigire gũthiĩ wĩra ũguo wĩra koguo ona ndwabutirwo rĩu ona kambuni ĩgĩetha my next of kin my sister Angela ĩkĩmwetha makĩmuona makĩnjetha na ni kũrĩa ndingĩrire marima biũ ndaigua nĩ ndĩrethwo na no igua maranjetha manjokie wĩra kana ndĩgĩtwarwo thibitarĩ no rĩu njohi nĩ ingĩrire hakiri-inĩ biũ rĩu ona tini to rĩmwe ona nĩ ngũikara ũguo ngerora ũguo ngĩona o ũguo ngwĩragwo ũrĩa mũndũ onekaga na gĩko ũguo nĩguo hana ngarigwo kweli no niĩ ndĩrae Safaricom no ngauga arehe gĩkombe kĩngĩ ndige gwĩciria maũndũ macio rĩa mũico my sister nĩ akĩheirwo termination letter niona aracokire kũne irũa rĩu thutha-inĩ piũ tona ndiendaga kũrĩona rĩu nĩ ndabutwo wĩra ndĩna nyũmba ndĩraikara ndĩtirĩ ngũmaka haiya ngũgũthiĩ atĩa ndĩtinyanjie kwendia indo mũrata wakwa wĩtagwo James twarĩ nake college akĩigua arĩ o Kariũbangi ũrĩa ndĩreka angĩrire no ũtukũ na rĩu akĩngĩra rĩ rĩu nĩ nyuire njohi biũ rĩu ona nĩ ta kũnyitanĩrwo tũindo tũrĩa atharire agĩikia pick up akĩndwara na ti my brother ni my friend twarĩ nake college akĩndwara gwake akĩhe kanyũmba kanini onake no gũkobora no akĩhe kanyũmba akĩnjĩra amba ikare kũu no rĩu no tũkwanjia kũhĩtania tondũ rĩu ndakinya Kariũbangi rĩ na no aigua ndikĩrĩ na wĩra rĩu rĩ nĩtũkwanjia kũnyita tũindo tũrĩa twakwa radio thiũ ũtwara gwa Shylock endia nyua ikombe nyua changa hau Kariũbangi nĩ njikũrũkire nginya korogoco rĩu rĩa mũico gũikaikara ũguo akĩnyonia wĩra wa kwandĩka ũyũ wĩtagwo online na akĩhe nginya macini yarĩ nayo rĩa mũico na angorire ngĩthiĩ kwendia macini ĩrĩa angorire gwa Shylock akĩnjĩra rĩu aca akĩnjĩra rĩu tũtingĩhotana rĩu hau nĩho rĩu ndekorire ndirĩ gwa gũikara rĩa mũico rĩu nĩ ndekorire nginya ndĩrarara nja arata arĩa tũrakĩnyua nao rĩmwe ũkahoya ũyũ toro ũkahoya ũrĩa toro rĩa mũico ũgekora ũrĩ nja ta kĩrori ona ũgũkoma rungu wa kĩrori kĩu kĩrĩa gũkĩona kana ũkaria na Oshimani ũkamwĩra nĩ ũrĩ mwethera kĩndũ agakũhingũrĩra garage ũgakoma kĩroko gĩũkĩra ũguo rĩ thito ũrakĩinaina nĩ njohi o harĩa ũgũthiĩ rĩu ũikare kĩrabu-inĩ ũguo ona ũngĩrwo ũhate na no aigua na mwaka mĩeri thirĩte kuma ndauma Safaricom nĩ ũrona kuma Safaricom gũthiĩ kũhata kĩrabu heo aciari matiamenyaga rĩngĩ ũrĩa kũhana no anga nĩ merirwo ndirikanaga mami nĩ atũmanire kũrĩ 2012
May agituma my brother ole munini agire riu ona kugirwo ti atene ndiroka kugirwo na karori karia gagacathe wa thugu gutikiru ndirakuirwo oguo ndi andutire gwachanga kwa o 20k o Karatina hindi yo ni ndwarire biu to ni ndatahika nginya thakame ni uria nyuire tondu ndiraria ni guthukanire biu ni ndirainaina ndatwarwo Karatina ri mucii ri ngirugirwo ta mweri na mieri iri ngicoka mukuru anyonire uguo maimamu anyonire ni ndonire ni aririre baba ona ndendaga kunjariria tondu ni ringi ni disappointment na ndaririkana hindi yo uria maundu maria ndanamatwarira rimwe ni njiguaga ndi overwhelmed no ngithaitha aciari ngimera handu ha guikara mucii ri reke njoke haria caiba-inĩ Karatina ndute kawira ndigithuka mage kindu no igua ni ndigire njohi mweri umwe guthi Karatina ri githukuma wiki imwe ri tondu kawira kau ga kwandika ni kari mbia ri ucio nio ndacoka njohi-inĩ riu gucoka piu na ndamenya marima Karatina nginya kuria mitugo miuru kuu riu ona ndatuika ona ndirainuka riu Karatina ni ndanjia kunywa piu ni ndamenyeka riu tondu kimwana iki kirakiri Nairobi na nikirona tubio hwaini riu ni ngukoverwo nginya njohi kiroko ni ndanjia nginya kwa kuinuka mucii ngethaga gwa kurara Karatina nginya lodging ria mwico riu aciari ni marakarire biu nginya riu makiamba gwithamba moko ringi makihoere tu oguo ngiona kiria TSC ni renda arimu ngiririkana bona ihora ngiririkana ho ndari mwarimu reke apply na ngioyo mwarimu Magutu Girls Karatina high school riu guthomithia githungu ndirikana kwari riu twairwo October no tukiingira January 2013 riu ni ndaingira 2013 na ninyanjirie ni nyonire mundu ni nyonire muiritu tungianjia kwaria nake kiuguo 2013 ngiingira cukuru guthomithia tutigeikara mieri 3 thirikari-inĩ before ukiheo mushara mbeca riria ciokire ri cia mieri 3 ri ngiri na ite ndonire ta milioni kiguruka ona ndirikanaga ona ndari na kigeranio nda invigilataga ngira mwarimu ungi ndorera kigeranio giki ngithii ndacokire kuoneka cukuru ta wiki imwe kana igiri njethetwo piu mathina makianjia ndina muiritu nyanjirie ku date haria nitwanjirie thina tutiraikarania ni ndanjia kuheo marua ma warning cukuru aciari ni tukwanjitie gucoka no ndakimonia ni ndirabanga muturire twanjia kuhitania my brothers na my sisters riu ona tutiiguanaga tondu no maheni hindi ciothe ni ndimahenirie ngoverai mbeca maundu ta macio ria mwico ri 2014 ikianjia ri ngiona tondu ni hiteirie andu ayothe aitu na nginya mutumia ona ndie ndamutwara mucii ena nda ngiona maisha mao ihura ni maritohire muno ngiciria tondu guti undu ngeragio ugathi na mbere kendirute muoyo na ngibanga uria ngwika mutumia athie wira tondu ari mwarimu ni no TV ndoire ari hau ni ndabangire nguthi ndimiendie thie nywe njohi wega ndanywa njohi ngure ndawa na no gwendekire ngithie ngimiendia kindu ngiri 5 ngigurira andu njohi ta kwari mande ndetagwo mwarimu ku mwarimu ndurathie wira tigana wene kendute maundu maku na ndura rafuto ndie ndirafuto no ni hetwo warning ni nyanjirie kumaka ne hendi riu ri kindu thaa 5 nie ngithie aciari akwa matikire arimi koguo na ni njui ni ndawa iriku nguthi kugura ngithie ngigura ndawa ya kuhuhira na ngithi kirabu kingi riu ngiuga kuria ndigo kinyua makombe na ma spirit riu ngiuga riu rehe mucuba ngiuga riu nindikana ndeciririe ngiuga ngithi kuria iguru ri ndenda guthie nginyugaga wega ndiguthie nginyugaga makombe Ibrahimu wake twake mukora tikanunge ki ndawa ni ndathi kwa Ngai ona ko ni ndawa ndiranywa na nima ngikinywa cuba imwe igiri ngiuga ni kindireterera ngithie ngirora kiorora kihana ngihingura nyamu yakwa na ngimiku hau neho ndirikanaga ria mwico tu nyamu yanungire uru no ndari so determined
ati ona ikinungaga uguo tondu ni ta acid bado ndamikirire kanwa yothe hau niho kuma hau ndekorire thibitari ya jamii na ndirona biu maitho anga ni morire ndawa yo ni ange affectaga kila kitu nie ni ndaigua my mom akiaria na mutumia hau wakwa no ndiona mandutire ku hende yo njikirito mibira mundu ekirago riu go pump ndacokire kumenya ni go pump mundu apampagwo ndawa to ndanyuite ndawa nyingi biu anyuite kahoa gwitu ni kwa majani koguo ngwiciria ni ndamiona kuu ngwiciria ni kuhuira mahuti waru-ini na ki riu ngiikara thibitari wiki 3 no kuria bado gutire therapy ndekirwo gutire counseling ndekirwo nderirwo ndina mental psychosis na ngirwo thi gwi psychiatrist Nyeri guthie kule ndagitari ndi kwi ndagitari no bado anga njohi ndiumite kiongo ndathi kwi ndagitari ri ndathianga githikiriria rugano rwake nie ngathio mang'aini ria mwico ngiheo interdiction ya mbere ndio ngikabutwo thirikari no ikaraga ngiheo interdiction ya mbere riu nake hindi no tugeire nginya kahoni kathaka muno my boy my first born mutumia akiona riu anga ni kiambe ajeherere agicoka kwa agithie akiikaria na ndimubure magatondu na ni kone ni ndehikitie no ingiathire ndingeikarire nani athie ri na kwirorera gobu ndaraje ale wira no ni akioi ni ndana mwira maundu macio tondu ona ni tukoparentaga tutikiri muko thiko cikwira go coparent go coparent wega muno riu ndire wira riu ni ndahana chokora ku karatina ndirathie saiba inega ndandika ndona magana meri you are good at writing yeah I'm good at writing okay ugu no gude ria mwico na ndiraikara na inyuthi arata akwa kinyuthi twaikaraga kundu gwitagwo Muthua Karati na tunyumba twa mabati twa bao kundu na tutari haga nyumba twaingagirira guku twenjete handu ha kuingira tondu mwene wa mwalimu mundu wa Safaricom mwalimu riu tondu ndikibutitwo bado ndeo mwalimu ona maraji nyumba cia mabati ona cia mabati ona iragwa ona ni ndikana nginya umuthi ndikana kiorokire twathianga ngaigua uru kaigwa magigi ria mwico nyumba icio ri ni ndirikanaga ri ikihia riu ona twetirwo ona ni ira mwanake umwe riu ria ndeugire ni rukaine ona mwanake umwe twaikara nake wetagwo Brown aranjira no arika akora twaikara ndamwira ndarika na nyumba ikihia tugithie guciarora turitwo kuma hau riu ngiamba gucoka mucii na ngiamba gutiga njohi hanini na ngicokio wira wa warimu ngitumwo na Rumoro ndatumwo na Rumoro ri ngiikara mieri ingi 3 ngianjia njohi ringi ndajia njohi ona ndianini mieri 3 interdiction ngianjia gutira principal akiona haha ni ngute wira wakwa akiandika marua ngiruga kana tweka no afutu ona tikuvutwo muno na ndafutagwo tiesi ona ndakwira no urethie kuvutwo we no we witwara akura makwira riu noka ni twakuvuta okay atambariri yes taborugame oro hau we miaka 17 twakinyia mwaka wa kaigana wa 13 riu tukinye riu by now riu 2015 koguo kuma 1999 koguo 14 years no uritiga 17 years ko tuna rugano rugirwa miaka 3 ha turoka tuthina mbere aba ke twabe tuikirie ndagitari yes riu nginya hau wena patient riu nginya hau ndina patient na nerwo oke akuone Nyeri maundu macio mothe auga ri nimo andu a njohi mandiraga namo ona to njohi kinya drugs cingi the cycle ndithiraga ni endless noguo uga uhoro wa therapy it's very very important environment ni tubaga mundu athi no igwa ni agweta muno kuri ikaraga na andu araikaranagia nao environment genes icio ciothe ni facilitateaga mundu guthie na mbere na kunywa njohi so I'm not sure kana kimaru kwao ni kwari na andu anyui a njohi no ni turona ati iyo ni risk factor kana ni kindu kingituma ona ciana ciaku ungikorwo wi munyui wa njohi cituike addicted na riu gugagikorwo ati njohi ni available na age ya kunywa nayo ni njuru muno tondu no igwanjirie emunini fiu koguo hindi ria njohi yaingirire mwiriri ndari na self control da matuate enough ati no ahote ku make decisions
cia kuhotithia atige kunywa ogwa anyuaga. And those are the reasons why andu maratuika desperate, tondu no akaigwa na suicide. Actually, addiction is part of a suicide process. Tondu, you know, drink to die. You know, because he's desperate. Maundu maria mothe wagereire korwo ni ari na andu akumunyita guoko kuma kiambiriria ri, it could have been a different story. But congratulations for your recovery, tondu nikio wi haha nigetha uthi na mbere na guthomithia andu. In fact, aim ya therapist kana goal ya therapist most of the times ni kuona mundu recoverite ta kimaru agoka kaheana rugano rwake. In fact, in the 12 step program ni we ya muisho few step ya muisho ni guthii gwika service. You go tell your story, ugateithia andu aria mari thina-ini ucio, tondu ucio ni thina munene muno. Ogwo ugire bururi we na thina muingi muno. Ni gwiciria ni tukite haha maite baingi tukari horo wa trauma. Research yarorwo andu aria makirireirio horo wa gwika research ri marauga there is no addiction without trauma. So wa mbere mundu oka thiini wa clinic itu ona ria tureka rehab thaici twambaga kumoria atiriri niki wendaga kunina na munyuire waku. Koguo mundu ni agukwira ni ruo, mundu ni agukwira ni wendo ndethaga, mundu ni agukwira ni kugwa ndaguire thukuru, mundu ni agukwira ni peer pressure, mundu ni agukwira ni self esteem tauga ugire kamundu akiragwo ni muhiki kana okiragwo ni muhiki ona icio no rejection. Koguo njohi ndikoragwo ati niyo thina tondu tariri ndagitari teke ngucokie tu na thutha hanini ndiraigua ta we akiambiriria ta kwena thina aingataga ni hari as an expert. No age kumenya as an expert tondu you know most of the people that have trauma issues kana corona mental issues matiko makimenya. You know, addiction is part of mental illness. No muno andu aria ingi muno makoragwo na kiria ni makoragwo magereire kaundu ona ringi we mwana ringi agereire mwana no ndamenyire kaundu kau ni kamu affectire tondu ni gutugaga thidi akwira ati gutikoragwo na addiction itajite na trauma. So trauma can be anything, can be loss of a friend. Ona trauma iria andu mageragira mathukuru-ini na njugite uhoro ucio maita maingi haha ngauga atiriri ciana ici turona muno ikinywa especially shukuru wa secondary. You know, of course, even education system ya Kenya it's already traumatic. Ate duranyita durahara grade ciaku ni ciekirirwo kiria ni wanerirwo parade ni urarikirigia. All those are causes of depression kana trauma iria itumaga andu mathia kwihitha. Tugaga in therapy atiriri addiction is not the problem. The problem is trying to cure the problem with addiction. Kugo thiaga ugetha substance iria igutuma onam kaundu kau uraigua kana kau ugakomereria togora ugate akaririkana ni mwarimu rehema rehe njohi ukaririkana na ndathomire na ndageire maundu ukaririkana ciari ni maragwetha ukaririkana ciari matirenda gukuona ni magwithambire so igathi ikirireirio gwo depression. Kugo the first thing mundu araigio ni atiriri kimaru nwoka na ni urarehirwo ni andu anyu kana niwe werehe na ni urenda guthie through recovery treatment. Tell me what happened. How did the drinking start? Are rehab kana we kuri ndagitari riu twaithe atwaritwo ntanyire riu ku obviously ona ithuĩ to psychologist kana psychotherapist ri the first thing twikaga ni medical evaluation na no igwa ne ugate we ne athire thibitari kindu ni twendaga ku detoxify mundu tondu mundu atari detoxicated tugeje kumuhe rugano rwa gutiga njohi nikura njigua mathecagwo macindano maingi na thutha aca na ndukauge uhoro wa macindano tu nawe tondu ni njiguite andu aingi muno ngano icio maheanaga ukonjetikiria na ni njiguage atiriri ndu ni urenjiguaga ukirwa atiriri ni ndigutwarwo rehab ndaigirwo andu matinda magithecwo macindano. That's another myth that is out there. To muhaka mundu athecwo no ni twikaga kindu tariu patient ara mokaga muno mari very addicted ri ni njohi ri mwiri mena githitima riu nigetha ugiririe githitima kiu ri kwi dawa mundu ekagirwo tondu ona ni ukuririkana hindi iria thirikari yathire igiita njohi nyingi andu aingi muno ni makuire tondu uria cia makua ni kimatiakua ni nyota makuaga ni withdraw symptoms. Kugo na mundu takimaru syndrome. It's a syndrome. Mundu auma
auma kwa njohi wamurehe rehab nä gå gå njohi. You're bringing them to an environment that is clean, no nweheria kiria giothe kiratumaga aikare muoyo. Kone environment. Environment yo wamurehere ndire njohi. What do? You have to provide him with indo cia kugeria withdrawal symptoms issue. Niguo riu ukora mundu ni ekirirwo drip. Ndo ne njohi ngiareke. Urenda ku flash wo twabe to flash njohi yo yothe ri mwiri. Tondu njohi yo no amenya nira communicate na hakiri ciaku. Igakwira ni ndirenda kindu kingi ni ndirenda kindu kingi, you know, ni ndanyuire na ni ndirenda guthie na mbe na kunywa tondu ni twambire tukiuga reward system ya brain ikaga atiriri wona wanyua kanini kau anyuire acamire kanini ri riu akihurirwo ruhi makofi kare kamuratina akihurirwo ruhi haya akinyua kangi akirongerera no uroka mwana ugicama ukimundu athia na mbere na because that's how the addiction starts. The brain tells you to take more because the dopamine is waiting to reward you. Kugwa riu hende kamuhorere keho akora riu cycle nigetha ume break ri wambe utaba gwika ona tutana flash mundu taba gwika medical evaluation ni tuta mundu thakame ona na nie dikirira gitari, so we bring in a medical doctor who actually draws your blood agathia kaba karora aka evaluate akona atiri mundu uyu tondu ni aranyuite njohi miake yothe ri what are some of the organs irathuka maita maingĩ nĩ gũkora kinya liver ciao itiraruta wĩra wega, nĩ gũkora kinya ona cukari wao rĩngĩ wĩ igũrũ tondũ njohi nyingĩ na cukari. Koguo wambia treat mĩrimũ ĩyo ũkĩmanage mĩrimũ ĩyo rĩ rĩu ũgacoka ũkamũhe kĩndũ gĩtagwo detoxification, kũ flash ũgacoka ũkamũhe indo ta multivitamin tondũ andũ a njohi matinyuaga matirĩaga makoragwo maigana mũcumarĩ most of the time tondũ nĩ gũcekeha kana tiguo. They have no desire for food. Koguo they don't have an appetite. Akigirwo njohi mwena ũyũ na nyama cia hehio mwena ũyũ ekwamba kunyua aba kunyua and then part of the withdrawal symptom onayo ri no yongerere kuria kuu muno. Koguo no nginya manage diet yao ukamahe irio ciina she balance diet ugacoka ukamahe therapy tumita kindu gitagwo MAT, medical assisted therapy. Iyo ya kana treatment iyo niwe teithagia andu na nikio raigwa andu aingi mathie rehab center ri matirauma mari ni marauma miringi mieri iri ukaigwa mundu ni acoka njohi-ini tondu ndwekire maundu macio mothe. The detoxification process iyo ni andu mathia makauga ati marathecirwo na iyo ti cindano ikoragwo ete ya gutuma origanirwo ni maundu. He muiritu ungi turega guthie ku rescue na uku Kiambu twamurehe rehab akiuga ni ndetigagira guka guku tondu nderagwa ati ona mwatheca ri ndikagĩa na desire ya sex ringi tukimwira sha. So we have to prepare them mentally nigetha uthie ukimuthomithagia no admission it is very hard na ne ikora very the first mundu gwetikira admission and acceptance cikoragwo cintante uguo na surrender. Riu mundu akoya moko iguru akauga nie ni ndaremwo ni kwiruta muturire-ini uyu tariu we ndeithio na most of the time urakora riu ni ta mundu ta Kimaru riu angiako rescue hende arakwe tondu nie ni ndiratagirwo handu Facebook-ini gwitu unfortunately mukuru-ini andu mareyuraga almost every week andu ni marakua andu ta 5 aria ma succeeded kwiyuraga ta Kimaru. Those people are they are killing themselves ni do desperation. Tondu na kimenya na ku uguo Kimaru athiari ngia ekatu maundu twa cyber ko tutakaheti tungika cyber tufeca tu twathira muonera wa mbeca cia campaign ni irathirire no menye nicio andu muno maradependaga nacio kunyua. Koguo withdrawal symptoms icio cia matindika muno ri makamba makagĩa na depression na ni tuwe murikirerio wa depression ingia gutreatwo ni kene suicide. Koguo andu marona andu ni mareyuraga no matira connect addiction na kiria na suicide. Marauga andu no kumaramara mundu agathia keyura guti mundu endaga kwiruta muoyo na ni njugaga kaingi hana ndanauga kaingi they are crying out for help. You know, you should thank the people aria makurescue Kimaru magikuruta hau wari ukue magigutwara thibitari-ini. Toko ndanywete ndawa ngia moragire ni ngai tuga ni ngai wa mutharire ni tuga ni ngai wa mutharire kwina get makundaga makenda kumumakia gutisha hihi makenda ku draw attention. I think ni kuri category ya muherego ucio most of the times na ni ndanauga ringi mau ni maundu turathi tukithomithagia andu ithui twikite maundu ma psychology na uria brain irutaga wira. Gutire mundu ukoragwo akienda attention when you want to kill yourself. The cry is for help. There's a difference between crying for attention and crying for help. Okay.
I am hurting na ni ndenda uteithio koguo ena tondu riri hena ciuria ci haha no itana kuria ciuria cigana ona haha o mugitu cokagia kuringana na uria murona na meciria manyu ri deny interest ndarenda uhoro wa hiki ti mundu othe wagirire gukorwo akienda uhoro wa hiki tu no korwo Kimaru agirire guthii atuke father ndugate ino ri ni affect ni libido ihuritwo ni njohi it might be but it might not be tondu ti andu othe makoragwo mena interest ya tumia na ni tutigaga kwira kupushia andu muno ati twona mundu ndahikanite na miaka 30 no nginya wagite kuhikania niki people have different priorities no kugaga atiriri ko ni uthikiririe story line ndaigua ta kuri kanyamundu kija twathomete kindu kimwe hamwe ungithikiria story line yake story yake ri ni arathie akiandarainaga ona de cukuru ndai na bata na no kigeranio gacohi na acoka uga atiriri gacohi kari muhiki wakwa riu ndeuria atiriri undu uyu ri akiambiriria hihi ri wagukorwo ni libido ihuritwo ni I think to like to get ready uhoro wa self esteem re you know nyambi da ugatirira uhoro wa mundu mukurire wake re human development re andu makuraga we all go through the same stages but at different times timeline yaku na yakwa ni different human growth and development yes human growth and development and actually that is where I really specialized most not everybody gets married at a certain time not everybody gets children at a certain time like tuge uyu ari ni andu ara mablu magalate kogwo we no korwo ndagirire gukorwo akihikania hindio but also too mature yeah, but also while his age mate or his cohort are busy with girlfriends, he had to look for maybe something else to do, and which was kunywa gacohi na guthoma kogwo ri we athoma ri handu aguthii kwandikira kairitu marua ri athia akagucia mucuba kana akagucia kiria kiu anyuaga. So there are many things na njugire kuma kiambiriria atiriri he kindu tukoragwo tukienda kuyuririria thiini wa ngoro citu tukinywa njohi when avoid you want to feel that you want to feel that void however you feel it you are empty kuri handu urenda kuihuria he kindu urenda kuihuria and most of the time it is success and you know success and problems nicio ikoragwo itukanite uguo wata ukora mundu tawe riu we ukoragwo guku kimurio na ndwiciragia uhoro wa muci waku you are addicted to your work there is a lot addiction ni mithemba mingi ni no ngorwo ndi addicted ni thimo no ngikiumira kwa rucini umira wa rucini no you know there are many people who are addicted to addiction ni miena mingi ni mithemba mingi to njohi na nikio ndeuga atiriri stigma na tuko nayo muno especially as Africans ni tukoragia na Kimaru haya tugwetereire twite akanjira uri andu kinya thaa ici ni ahonire na andu mamuroraga to ari o murwaru because we have a stigma maritindaga makiugaga ati Kimaru uria wanyuaga uria addicted kana uria alcoholic kadere yake mara nyuaga muno ati kadere inyuaga iri mwalimu iri anyuaga What stereotype? Yeah, stereotype ira tuko nayo. No wakigwa addiction ni methamba mingi. No we addicted with thimu kana computer kana whatever pornography kana una wira waku ri. Nduramenya ati it's also a disorder just like alcoholism. Niguo tuikirie. Ni twacoka tugucokia ciuria ci haha. Koguo ungiurio ni maitu haria kamenda. Addiction ni ndo. Addiction ri na ndimwe ndoe githungu niguo koguo njarie gikuyu eria tu gikuyu ni mutugo kana utumira githungu no coke utaure na gikuyu Kimaru nagire horo ni ugire wega muno uga compulsive it's a compulsive behavior ewe tumaga ati ungiaga kunyita kindu kiu ri no urware it has to be you have to get that thing to nigetha avoid withdraw kana ungikorwo ta kuria irio ni ugukua ni ukuga ta ugukua. Kugo addiction, you can be addicted to food. If you are not eating, the moment you stop eating, brain ya kwira, you are not okay. Tajiratere, ta mundu tindaga kanitha. Ona ni addiction 24/7. Kwa andu make addicted gokinya ni Bible. Ukakora mundu ona ni ari mu Christiano, no maundu maria uraria no igwa ni matwikire mental disorder. Because substance use disorder, tumita SUD. It's the same as this phone, social media disorder. You cannot cope. Wathi gukoma ugora igwa no nginya gukirora kana ni wandikirwo message. Message. Addiction ya mithemba mingi kwi mundu ukora na addiction ya gutinda kwa ng'ombe.
arachirorera uguo ni araigua ni ara miss kid koguo nenda kuyuriria ke void iyo. So we should not stigmatize mundu ranywa njohi kana ranywa drug. Twagire kumateithia na tamari arwaru murimu wa meciria. Okay. Tekethie through shuri niguo twacoka ri mucicokie hai Kimuri uria ndagitari kana kuna anything like disciplined drinkers, message yake alcoholics kana makona kaniaga but they are troubled. Hari horo wigie there issue between anake na airetu hihi ni amaroka thini wa rehab na mundu ngiurauga ati nie ni ndiraingatirwo ati my brother araigatirwo ni muka ena miaka 40 na aracoka kwao kuria maraikaraga nena teenagers na ena TB. Well, iciuria tukorwo tugicokia kaida tari haraya wakiona muthenya wa umuthi tuna ndagitari Eunice na githae Kimaru muthenya wa umuthi tukiaria horo wigie thina uria turerwo wigie njohi gikoyo-ini ira Mount Kenya kikirathi na mbere tukiria tukicokereria ngata. Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad since I was young. When I was young, he told me that he used to breastfeed me. Sometimes I used to cry for my mom. You two seem to have a very beautiful relationship. Since I was young, I've been knowing that he's my mom and he's also my dad. I do pray. And one thing I came to learn, life must move on. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Riu niki muthe atiriri tigarai nani ni ndiramenya uria ndireka mbeca ningi ni ciakwa tari kiaije uria ndireka na mu tigarai nani niki murenda munjira kuwa thiku na taitu riu ri ni tumubuate tukarore tumubuate muthe kunde guku ndio cio ni woka atiriri we uronetio ku ni bana kai kuria turendia 550 kakwira kugi ini ha makuta na phase 2 na kuona kuturendia 350 na deposit no igana nigana rimwe ici gyo kayo mwe gyo kare kahora ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai aya niko eni goko kwa ndagima gutire buro tietare taitu na nikio ndimwiraga ndagima nekuga na gweka eni. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Shabiki.com inakuletea the first ever Premier League's jackpot in Kenya. Predict mechi 6 kutoka ligi kuu duniani kwa kutumia shilingi 8 tu uweze kushinda 100,000 shillings kila siku. 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063 or visit shabiki.com to play. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 380 hash. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Tugicokereria ikereka ringi na ndu no maretia ayu miaka 3 miaka 3 no metetie muno gucha ni kwamba ucoke ciuria ici kana ni kuri disciplined drinker gutondekirwo alcoholics kana kunywa kanini uri murefi no ndagitari uo marori murefire kana na nie ndihuthagira maritwa macio na sorry muno ni ndu wa utindage correct mundu uria nyuaga muno kana uria koragwa hotetwo ni kunywa kuure ni mundu uria utari na control, mundu uria wagite control. Njohi ni atekire control over his life, kugwo mundu ucio ni araremwo kinya ni takimaru ni arafuta wira ni tondu njohi ni ukire mbere, ni atiganeirie ciana tondu njohi ni ukire mbere, ni atiganeirie kinya maundu make ma hygiene. Riu ucio niwe tungiuga ati niwe addicted, ucio niwe mundu ra deal na addicted. Nake mundu uria urakitwo disciplined ni mundu arahota kumenya atiriri wona ndanywa micuba eno etatu ri no nginya ndeinuka na no nginya ndeithie ndithambe, no nginya ndithie ndie na kiroko ndoke wira. Ucio ni mundu disciplined, kogo ena self control na ni arahota ku manage munyuire wake. No atuike alcoholic, onake no atuike alcoholic, ena risk ya alcoholism. No risk na ciore riu wona waka riu nikio tukaona woka maundu ma genetic ri no ukorwo na brothers ici igire cirereirwo mucii uriku umwe, they have experienced everything together. No njohi yaigwo hau metha-ini umwe ni agutuika addicted na uria ungi ake gwika atia agutuika addicted. Koguo kiri tuta epigenetic, yani kidu akorwo ni ta environment igatuma genes cia mundu ucio urari at risk of ya gutuika addicted, yatuike more addicted tondu ringi brain yake ti wired ta brother uyu ungi utatuika addicted. To hena mundu wajuria atiriri ati ni mathiaga handu na makanywa muzinga, yes, kaigererwo hau makahe dai no kai wedari yako no amena makario niwarori atiriri ni kuga ati uguo tigo ndakiuga riu uhoro wa uria brain yake ewaitwo. Koguo we anywa njohi igiriri kana ithatu kana inyari we ndaiguaga akirio. No uyu ungi he ungi unyuaga njohi igiri agakorwo ni areirwo biu ona ni anjirie kuina rwimbo, yani aranjia kuina agitaga kinya mamu wao kinya toilet twao kana akiugaga abu because uria mwiri wake ura process chemicals icio cia njohi ni tofauti. Koguo ni kuona ni ateire utugati yani ni arekirie raini mbere ya ria git othe tondu because the body is processing that alcohol differently. Atiriri kiukia disciplined alcoholic kuri mundu disciplined ni njiguite andu aingi muno makiuga functional alcoholic, so sorry ko interfere na aingi ukaigua ni magitetera ati ni no nyuo muthenya thiko thate na thio wira, no ndagitari agikwira nyamu iria tuhuthagira kana aria makiri certified mahuthagira itago DSM-5 ri diagnostic statistical manual iria yugaga mundu wina alcohol use disorder ni uriku ri hari criteria 11 ihuthagirwo na imwe riu niteo wagweta mundu ucio urauga ati ni anyuaga na ndariagwo iyo ni tolerance. Koguo ringi ehare hakuhe muico ni assign ati with time no ekore ari hatikaine ya njohi. Mundu ugukorwo na withdraw ati waga kunywa njohi tuge unyuaga muthenya uyu ugakorwo nginya ni orainaina ugekora ringi ni ukunywa hari ugukora no watigire gwika maundu maria wekaga maundu maria wendete tene ta hobbies ciaku uko wathakaga football gatiga okono family yaku ni utiganeirie wina ni wanjirie nginya kwendia ta indo cia nyumba wira ni uthukirie maundu macio mothe nimo mangikwira ati gutire mundu witagwo functional alcoholic. Kiu ni kiugo ingienda andu matige kuhuthira muno ati they functional as long as
yes ni urathi wira kana ni urariha fees na ki no liver yaku na kidneys ri how are they being affected? So no uge ati uri functional user no at the end of the day maybe in the next 5 years or 10 years ugakorwo riu na mathina macio ma njohi ni magakorwo maumirire koguo andu matige kwi defend ati na ni kaundu ndigago muno ni njigua andu makigeria ku defend muno njohi no ndie ndaigua mundu uraria mutura augage mutura hatariu ha njohi ya ndende ahituka ngeino kangaigua andu makiuga njohi no tukunywa na guka no manyuaga no mundu wa mutura ri kana wa thabutha ndukora agitetera uguo niki ni tondu ne maramenya ni gathina menako na nikio ore ndagitari ugire kwitikira matungiitikira tuge witikire uge itwande itikire ngiuga hey ino nyamure riu ndikwenda gukua nie ni ndetikira ngioya moko iguru na hau neho ndatikire ino ndagitari ni aturikiria miaka ino yake tatu ri ni turathina niki uyu uri thiini wa Mount Kenya thiini wa njohi no horo igi na njohi ri irehete mathina mariku riu ri tugutigatie na miaka iyo tuma 2014 na no uri njira atiriri kuri hindi ona watiga ni igua kamonyero ni kamongaro wona ta Jimmy ahingũrĩrwo ũguo chwa ũkaigua gũkũ ngatũ ngambia kũigua atĩ he nyamone kana rĩmwe wanakunda acha nĩnda ona kanitha ona kanitha ndingia tondũ nĩndĩũĩ ndĩna mũrimũ ndĩra manage no igwira nĩtiro mũrimũ uri mental a part of mental disorder itago alcohol use disorder na ni part of mental health disorders kugwe ni mũrimũ kwa wale naguo ona ndĩrĩona guo bado no ta mũndũ wa cukari ũrĩa wĩragwo wina cukari tuona wina cukari na ũgũikara naguo no ũgũikara maica mega mũno okorwo nĩ ũkũrĩa irio ici na ici rĩu ona ithuĩ rĩ no gũtwĩragwo nĩ ndagĩtarĩ ta ũyũ wĩna mũrimũ haha no ngegakunda no anie ingĩkunda thaa ici nĩgagũtuka trigger thaa ici ngunde kanini atĩ ũhe kanini ũguo ũgũkora ngĩendia laptop yakwa na haha kana iratũ ndinakwenda ona iratũ nĩ twendagia nginya mũndũ wendagia nginya kĩratũ yeye ni wekira guo kaino koguo ni ndikana mundu wa makara ndamwendeirie kiratu giakwa sharpshooter kia ngirianga na manana ndamwendeirie 200 akihe ma CDF manatu metago CDF marina mahufe riu ngeinuka ri to ndamenyire mutumia ni akunjuria ni kiri riu ndatarurire shati riu ngithie ngira mutumia ndatunywo nginya iratu maratu macio ndamateire na hau riu ndathire maguru matheri riu ngira mutumia kuguru ndahuru no nikiratu nyendirie riu tugicoke mbere tatu ugo summarize ra miaka ino indo kinjira ukire mwandiki ta summarize ra miaka ino itatu to ndina bata muno na haha ari koro riu no atiga ndio ndo aginya recovery riu kuma 2015 ndafutwo ndari kuria Irigithathi high school kuria na Rumoro riu ngikara riu ngicoka saiba-ini no riu ndanyuaga ndire gwa guikara kaingi ona ndararaga kuu gwa Kibaki hindi gutie irigitwo mugunda ucio ri hau na Rumoro ithiro akiona kibunda kinanya kikuu kuniko twara haria town ile koragwo na Rumoro ya ritho rimwe ya muico ngiona guku to ne njinire mbica muno ri na ndirecoka gwitu ri gucoka Nairobi riu hau neho ndaugire drinking to die ndacoka hanini ngeikara kwa my sister na my sister undeithĩtie muno no tukirema no nĩ ũrĩa ndĩranyua rĩu ngĩkora kũndũ gwĩtagwo Choka nĩ haha Kagudo Road neta ndikuga nĩ Islam no nĩ kũndũ itoĩkaine rĩu kũu ndanyuaga ngue nĩ ndĩratahĩka thakame nĩ ndirarĩa ona kũrĩa ndĩrakoma ona ndingiuga nĩ kũndũ ndĩrakoma to nĩ kanyũmba kahana ũguo ndĩrakoma thĩ kũu ndaikarire 2016 kuma 2015 na 2016 na nima ndenda kunyua riu ngue tondu in my mind hindi ciothe nginyua ndeciragia horo wa kahuni gakwa yani ngona ndia failure total failure kuona nginya thimu nginya ona kindu kia makagia muno ni ati no ngue ndikore city mochari uri andu magiragwo ni Land Cruiser magatwarwo city mochari no tonda ndakiona ndi failure in every way ndakiugite uguo no gugithi no kwi 2017 ikianjia January February ikianjia hauri muthenya umwe ndanyuite ta thikũ ithatũ mfululizo ndehingĩire nyũmba to ona ndikire na irio na ndire na ona kanyũmba igua ngikwira nyũmba ni kama mattress na karai kamwe ndakorwo nako hau to ona nginya nguo na ndiagicenjagia
ngomete uguo riu ndina ruo rutahana ruo ndakorwo na gastritis ni kwaga kuria na ndiratahiko nyongo na ruo ruingi muno ngiona ni manengukua ngiona aya na nengukua riu ngukua ngikururia ngithii hau ha neighbor ngimuringaringira ngimwira mbe ahetwo irio ndone ndari mutana muno ri akihetwo irio riu kuma hau ri ona ndiamuhoire kindu kingi ni ndoe hari na uchoka hari na kanitha ni ta community program no yari ya Catholic ni hari kanitha hau ngiona ona rumoro riu ndi Nairobi choka ni tumire na rumoro tucokire Nairobi gukua atheka riu ngigikururia ngithio hau nginyitagirira ruthingo-ini ku ngithie ndaingira kanitha ni ndathiite tu tari kuhoya uteithio ndimere ni nyamu ino ni nemire na ndirenda kwiyuraga ringi ngikora ni seminarian andu ikarite makihoya ngithie ngimwariria ngimwira akijira ongea tu for once ni ndaiguire mundu uranjira ongea sema ni nini yarathikiriria na no ni mundu wa kanitha ito ngwiciragia na nguthi kuingira nyingatu ini uria hana to ndakorwo hana chokora biu ona murata ucio wako njugire James okaga kundora rimwe akarigwo ka ndirio sawa mundu ucio agithikiriria tuikarire hau anga kuma thaa imwe nginya hakuhi thaa 5 agithikiriria piu cia rucini cio tuko agithikiriria piu athikiriria ri ona guti undu anjirire ni urite ngimwira no tuige ndaheo akihe ciringi 50 akijira kiroko to ni kuhinge ri thie uri hana na uke ona ndwathi handu hangi uke na no gundekire muthenya uyu ungi na no igwa riu yo ne thiko yake ari itanyuite njohi ngianjia rugendo rwako hau ngithie akijariria tukiaria ngimuhe rugano rwako rothe akijira mathina maku ndiona ni maya na maya ni utete family ni utete mwana wina maundu ma self esteem agani athomeire maundu ma ndagitari kuma hau ri riu ndanjagia guthie o kiroko na akijira haria saiba haria ndandikagira ri cokoho onako wina thire ho ri cokoho no mwire onako ni mbeca kwenda ri agire guko na ngithie saiba ngira mwana kie ucio ni ndakonaga thina ka njohi onako ndina thire haha ri umiriria tu akijira mimi sina shida fanya kazi tu kile yako yajiria hau akiduma Alcoholic Anonymous town akijira thie Holy Family Basilica guku kwa Catholic ngianjia guthie na ni akohe tigiti akahe tigiti ngathie twathiaga Wednesday riu ngathie ngacemania na andu aria angi mena thina wa njohi ngakigua makiaria ni ndiumire ngite kariji ya kwaria no oce kuduraheana to bado ni ndirona ndari na guoyo ucio ati no relapse no uria ndiraikara ri wiki ya mbere ya keri ngona ni nyanjirie gu save ndina 200 ndui mbere hindi yo ndingiararire nyumba imwe na mbeca onako ni ciringi mbeca itikira nayo rara acha nie nginya ne nguthie thaa kenda kuringaringa kirabu na toni nyiki twekoraga turi ingi nginya twikarati na kana na umono kuri andu ukoraga thaa kenda ni habit ya mundu uhana ugu ni addiction yo riu ni orerwo ni twikire wona ti habit riu ni twikire ni compulsion ona no wendie kindu kana nginya ki na nikio igua kwanza kunywa unyotoke urenda tu mwire waku riu brain yaku ni yazoeire riu irenda kuhutithio kani ona ndirenda rio irenda kuhutithio kanini horere uhote gwika undu ungi nikio na andu no inainaga ni ndainainaga na wita kionoke inaina riu ndiake mayaketa riu ndiake honire nditigura akigua riu uthiaga ukihonaga riu nginya kukiria ni ndirakiria wega riu hau niho my recovery started that way no he handu ndiganirwo 2011 ri ndi kuria ndauma Safaricom ri kwi hindi ndanyuite ndi kuria Kariombangi ku ngikora Westlands ngomete haria roundabout hana ta chokora ku ndimenyaga uria ndekorire ku no undu uria wokire in my mind ngiririkana ni kuri rehab ikoragwo hau Chiromo ngiuga riu to ndi gukuri nguikuruka guti kundu kungi nguthi ndaikurukire hau na ndambite gukira mwena wa mocha rigi makijira guku ndukinyite guka kira mwena uria wa bara ngikira mwena uria wa bara
Githi ngiriga gate mundu ucio andoro guo chemani yake Julia ni unataka githa ithana ngiingira ndaingira ngithi reception ngigua mimi nataka rehab stoki huku na angekoma hau nyekine ndire kibande ndire ki ndiako guti hindi ndakona kibande kana thimu no namba ya my sister ule mukuru Catherine no yo ndaririkanaga na noe mahurire nima aumire wira kuri ari agiuka akiuga tondu ni erehe ri ni ngumenya uria ngona mbia ito tiati akiri na mbia ku ni ndekirwo detox wiki thatu itakunyua na I was in a bad state tondu ugekwo detox ohanaga nginya waheo dawa icio ni reactaga na ukahana nginya ta no wagire hinya ini uria tondu ina toxins na no igwo nyuite miaka 10 na kindu no ni twekagwo therapy na therapy yo ya involve nginya guthomithio addiction irutaga wira ate riu kau ni kaundu kandeithirie although ndaikara after mieri ire no ndagicokereire njohi kaundu kangi ni ndageragia ona nginyuaga ri no ndageragia gutiga to ni ndahonokete kwende ndahono ona njugaga ndanahonokanga maita maingi muno mundu njohi ni ahonokaga maita maingi muno to haria wakora crusade ni uriiwo ukanjia ukurira oi ngai ugekora ni ukauka we honoka rucio ule maithori macio makome mama uria ndetare ugire ri maumaga ni gukorwo you are hurting nikiona nginya kono uthie irafu ici cia kawaida ri tiga ici ni ukoraga muthuri uikarite o hara ka mwanake nginya ni ajithie kurira na mundu wa mbere ahuragira ni nyina ona ni mami okoro ni arona ni oi ndamuhuraga mami ni riu ngweka ate mami njohi no ni nemire akajira hurira rucio utanyuite kumuhurira rucio ona ni ngumuhurira rucio ni thoni koguo ndahonokete maithori macio ni mama ti gwitua na nikio ndungihura ni a cry for help uri ndagitari akugaga a cry for help no riu kaingi ona ukuhurira ringi muciari nake to ni anogire niwe riu nginya ringi aku put off ako dismiss ona kaunde kaundu ingiera twaririria ka family uria ihandolaga ringi andu a njohi so rugendo rwako rwaji hau na alcoholic anonymous AA na ni group very important iyo kuiguaga tukiro 12 steps riu ni ndajirie guthi 12 steps na ya mbere ni kuitikira accept na no rerekia cio the steps icio thiaga ukahora na hari imwe ndito ta riu hari kinyaga ya kwira andu aria wanahitiria sorry kana forgiveness na nikaruge mundu methi akiraga andu ono ko ne gathire ndugukiriha ni riu tani karati na to ndahitukaga uguo ngaigwa we mwarimu haria ugire ate mwarimu nginya kirabu we mwarimu njohia na hindi ni njohia miaka 3 ciari cigana no riu no ndihaga nginya riu atete to riu ona ndukimenya kana niguo mwarimu ona ne ndagukuire na nduthi na mwarimu karuta wake ririkaniru nginyage riu to riu ni marona riu wi mubango nginyage ndemera Facebook ine ma ko ne ndagikiri coffee the kathithi ito nginya ni ukumahurira oi mwana ni murwaru ona mami ni murwaru ona baba ni murwaru nginya rimwe makuria baba anyu ni ahonire kale murwaru to kuhenania wa heni riu no ndigithiage mera sorry koguo ni gathabari aya tugicoka ri to ne kuthie kwendekta ni ndienda riri gucokia hari ngaro eria iri twika ndagitari kana gakahe tugo kana muri reunite to ndaigua tari steps icio wagweta 12 cia recovery na kindu kimwe wa makene ati ona wagirite uguo ruga ati ungihutithio hanini ugicoka okuria wari aya ndagitari riu ri cost to ndageria kuyuria riu cost by the way ati wambiririe kuma haria ha mufea ri miaka igana 6 twiguthira mweri ungi mweri 8 kuguo ni 17 years wanyuite no riu ukoretwo utekunyua 6 years na nginya ona giathi ndungihutithio ndibei ya mwathani Jesu okorwo ni alcoholic kire ikare ona mwiri wa Jesu no muhaka ko alcoholic genywe grape wine Neo ni agire kuheana kanitha-ini by the way ta trigger kanitha iria mahuthagira wine alcoholic ni magire kumenya andu aria mathiirire through his case magire kuheo gacohi ka grape juice alternative to ne kuririkana tugikura ri tene ri hari andu aria mathiaga kanitha wa mutaratara ri
nä andå nä makundagio na gikombe na gikombe koja ukiheana gå nä atumia women's guild akä hurå å cio gakunda rä u ngä igua ihä ciarana atä rä rä nä tå gwä kinyä rä u kä gä akunda ikairä kaigana atä nakio gä kä gwa må taro ngå cira rä o tauga atä rä rä no kweheria å horo ä giä alcoholic drinks mugie na ici ingĩ soft ona aciari makenyuithagia ciana njohi na rĩu no manyuithagia ciana njohi okay nĩ horo mũno rĩu rĩ cost ĩto tarĩu you have a rehab nĩ ĩrĩ goro ĩkinyagia mbia cigana gũthiaga atĩa he ningĩ handũ ndakorwo ndarora o haha tũrĩ ona inyuĩ atĩ he kanyamũ kangĩ mũndũ ekĩragwo tarĩ gĩkwĩro tũgatemwo haha ugekirwo riu mwiri unyuage ati mwiri ukanyuaga ukahora ni dawa ati dawa for like I think for 14 days nitwa tumemekiragwo family planning iri nginao ni horo igiyugwa support system gatagati-ini ka andu aria murathondeka no riu kiuria ni atiriri cost ikoragwo ikinyite ate kejuge cost ya recovery it is one of the it's one of the most expensive na nigwenda kwaria especially juge wambiriria US ri mweri umwe mundu ni ariha $10,000 rehab inpatient rehab. Do you know how much money that is? That is 10,000. Look it up on Google. It's $10,000. Hugo ithuĩ ona nĩ tũrendia gwĩka medical tourism gũkũ tũkĩrehe andũ kuma America tondũ matingĩhota kũrĩha. Cost of addiction recovery is very high. Kenya kũringana na study ĩrĩa njĩkĩte rĩ, it is between the range of 50 to all the way to 150 per month. Andũ a maranyua mekũruta kũ matingĩona na rĩu nĩguo twagĩrĩire kũhũrana na ũhoro wa ũnyui wa njohi kuma prevention handle her treatment. So preventative measures need to be in place. Now some of those preventative measures nĩ iteithĩtie mabũrũri mangĩ ta America tondũ nĩ ngũkwĩraga kĩmarũ in America until you are 21 years gũtirĩ mũndũ ũngĩkwenderia njohi. Mũndũ kwanja onanagia kĩbandĩ tiga rĩu we wĩna nderu na nĩoneka wĩ mũthuri kinya wĩna gata ũthiĩ uge arenda kũgũra mũcuba wa wine you have to provide your ID na yonanie nĩwe wina miaka 21 and above no gũkũ twendagĩria ciana kinya cia miaka 10 njohi wathie spirit and wines kiosk ni gũcigũra. That's a preventative measure. Ĩrĩa ĩngĩ nĩyo tauga ũhoro wa kinya makanitha-inĩ tuka make sure ati tutira expose andũ to those triggers. Cost of recovery is very high na nĩkĩo ũrona andũ nĩmatuĩka desperate akorwo nĩ wanyuire mũno na ndũngĩhota kwĩruta hau rĩ ũkeruta muoyo tondũ ithuĩ tũrĩhagia $70. And actually we are not even able to meet cost unless you are full house. Todo, you know, right now economy is very hard in Kenya. Food alone, todo nirahe mũndũ ũcio irio, niramuhe gwa kũrara, nirandĩka andũ, you have to have a full-time nurse in the residence. You have to have a doctor who comes to check on them. Medical assessment ikoragwo ikando, gĩtiguo. Ũkarutwo thakame ndagĩtarĩ agokaga kũ-bill. Ĩgathimwo lab. Ugoka kabirwo rĩngĩ ugacoka kandĩkirwo ndawa kũringana na ũrĩa na kĩrĩa ũranyuaga rĩ na kũringana na ũrĩa maybe organs ciaku ithũkĩte rĩ ũgũkorwo ũkĩnyua ndawa kiwango tofauti gĩtiguo ta rĩu akorwo nĩ kĩmarũ rĩngĩ ũkũnyua ndawa ingĩ ona nĩ ũgũkorwo rĩngĩ kinya nĩ ũranyua ndawa ingĩ cia mental disorders depending on evolution yaku yauma ihana atĩa. So ngiri ici 70 ikoragwo cia gũcover boarding na mostly the psychotherapy services that you are receiving. No muhaka ũkorwo na andũ maramathomithia. The problem is that we are not in a place where everybody can afford that. Na ithuĩ tũreta haven of hope tũrenda kũhe andũ hope even with scholarships andũ matangĩhota kwĩrĩhĩra. But the government has to do something to where maũndũ magakorwo na NHIF you have to jump through so many hoops before agĩkorwo nĩ ũrĩha NHIF ĩkũrĩhĩre you know your addiction recovery treatment. So there are so many things thirikari ingĩka kũ prevent. Twambe tũthiĩ high schools citũ. When we high school njohi nĩ inyuagwo na drugs.
we are not preventing it na koguo ciana icio ciothe cikunyua ikiguraga cikiuma thukuru igathii ikinyuaga ria ciacoka mĩciĩ ikanyua mũciari ũcio nakinya nĩ arastraga nĩ kũrĩhĩra mwana ũcio cukuru wacia nĩ akahota kũrĩhĩra mwana ũcio therapy koguo nĩkĩo ũrona mũndũ agatuĩka addicted fio atĩ rĩu akanjia kinya kũnyarira mũciĩ wothe maranyarira itũra igima makanyarira mũciĩ tondũ kĩmarwandagia TV tondũ nĩwe wagũrĩte no ciana iria twĩna cio thaa ici rĩ especially cia high school na college rĩ iroka ikoya thimũ yaku mwathiĩ handũ hiki nĩ ũkora mũndũ thimũ yaku nĩ yathiĩ bagi yaku nĩ yathiĩ kompyuta yaku nĩ yathiĩ TV iria ciĩ nyũmba thaburia makendia makanyarira aciari in fact gũti handũ ũtarathiĩ na rĩmwe ũgĩthiĩ ũkera mũndũ wĩra ũrĩa ũtagakũria atĩ no ndeithĩrie mwana wakwa tondũ problem ĩyo rĩ harĩ o mũciĩ but central tũrĩ ahote na kĩu nĩkĩo kĩũria ngũria atĩrĩrĩ central na no igua ningĩ iganda irahingũrirwo ciothe ka kwĩna andũ menda kwĩwanga magĩthire ka nĩ atĩ tondũ no nginya tondũ nĩ ũra interact na andũ gũtirĩ mũciĩ ona ũmwe ũtarĩ na mũndũ ũmwe addict na mũno ũyũ wa migaterere ĩrĩ njohi rĩu kwa nginya even hard drugs nĩ kũririkana deputy president akĩra regional commissioner kũrĩa Nyĩrĩ arore nĩkĩ kĩu kĩragĩthiĩ na mbere tondũ aikaraga Nyĩrĩ na kwĩna nginya hard drugs heroin cocaine is available na nginya kũratuĩka also foreigners maihũrĩte gũkũ makĩendia ndawa ici ciothe Nigeria na Congo koguo central prof tondũ ndĩnagia tondũ rĩ ona twaria maũndũ marĩ ona no wega ngũtware nginya ta nginya ona tũgĩkorwo na horo ĩngĩ campaign rĩ ona tũkĩaragia horo ĩngĩ macani iria andũ matinaria mũno horo wĩgiĩ njohi andũ matinaria mũno hĩndĩ ya campaign tondũ rĩrĩ most politicians ride on those addicts on those people who are addicted to do their campaign nĩo mathiaga kũmahũrĩra kũrĩa kĩrĩa nyamũ iria mahuhaga tondũ andũ aingĩ matingĩhota kũruta wĩra ũcio matarĩ arĩu koguo matingĩhũrana na ũhoro wa ũrebi na ningĩ ona andũ aingĩ mariwandagwo na gacohi wahe mũndũ 50 especially hĩndĩ ya campaign rĩ icio nĩ cigaine anyue ũtukũ mũgima arĩo koguo we have a problem in central first of all because agĩkũyũ nĩmendete mbeca one wewe ũngĩcemania na handũ ũrendia cocaine ũkararia ngiri ciaku 200 kwa kwendia niki poverty is a problem andũ kwenda njohi na nĩ tũhoranagia mbeca mũno koguo drugs nĩ ũhoro ũrĩa ũhoranagia mbeca mũno na ihenya na nĩ ũyũ guo andũ aingĩ ona kũruta Mexico kũrĩa andũ moranaga mũno nĩ maũndũ makonainie na maũndũ macio ma drugs koguo reke njuge nĩ njiguĩte kwĩna ũhoro kwĩragwo atĩ njohi nĩ yaitirwo Kenya nĩgetha kũninwo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ na nĩ twagĩrĩire kũmenya mũno atĩrĩrĩ ũcio nĩ ũhoro wa mbere twagĩrĩire kũhũrana naguo tũrĩ Agĩkũyũ especially leaders aitũ mahũrane naguo he hĩndĩ late MP wa Juja arutĩte wĩra ũcio mũno wa kũhũrana naguo nĩ ndirikanaga ona late Secretary General wa PCA nĩ arĩ na program yetagwo levy program arehaga andũ kanitha-inĩ akamathomithia na nĩ arutaga wĩra ũcio mũno na nĩ twagĩrĩire gũkorwo na programs icio mũno especially in the central because nĩ ithuĩ twĩrugagĩra mũratina na nĩ ũkiugire ũguo njohi iria nyingĩ ciumaga gũkũ igĩthiĩ na kũrĩa kũngĩ igĩgakinya nĩ ikoragwo rĩngĩ ona inyihanyihĩtie kĩrĩa effect kwarĩ watho wa rĩrĩ wa mũtutho no atĩ irabu ihingũrwo 5 no thaa ici irabu nĩhingũre thaa ici because you are nĩ thaa ici nĩ thaa cigana akĩrĩ biacara na rĩu niĩ I'm getting rich while my community is dying koguo niĩ ndirenda kũmenya kana I don't care because so long as I'm making money so the suffering that we have some people are getting rich because of it ona maũndũ ma rehab there are people who are opening rehabs na nĩ maramenya marahingũra rehab nĩgetha meke atĩ tondũ nĩ biacara so we also have to be careful andũ arĩa maragakwĩka maũndũ macio ma kũgirĩrĩria njohi ĩno ethire tondũ rĩrĩ andũ na nĩ maroria nĩ wena mũndũ nĩ ũrahingũria rehab ũkoria atĩrĩrĩ ũrahingũra rehab tũrendagĩria andũ njohi tũrenda biacara citũ tũkũruta atĩa so tuga kwĩna andũ angĩ nao mendagia njohi
no nä mehingå tie rehabs atä tondå no gå tega atä amahera mwena å rä no akamoheria harä which is very unfortunate, but we can not wekere policies in place iria cigutuma maundu maya tuhurane namo, tondu it is not a therapist alone that will fight alcoholism. We have to have a doctor, we have to have a politician, arutani nä mahingåre mathukuru nä getha counselors na therapist na andå arä ta andå aya maraheana testimonies ciao mathi maheane testimonies nä getha ciana ici cione kå rä a njohi ĩtwaraga må ndå, because some of them meciragia nä ithako. Ona niä ngä na mwana wakwa to nä ngona children's home amwe, some of them actually are at a very high risk of addiction tondå manjirie na glue. Koguo na ĩra wamarehire mũciĩ rĩ, ũkĩmeheria glue-inĩ rĩ, teguo kugaga atĩrĩrĩ angĩcamithio gacohi kau rĩ nĩ akũmenyua mũno ona gũkĩra mũndũ ũtũrĩte anyuĩte. Koguo we have to work with our education system, the medical system, the churches, the community leaders na andũ ta inyuĩ ona media, because tũrĩa tweka ũmũthĩ maũndũ maya mario mũno nĩ getha andũ mahone ngoro. Otherwise in the next few years we will not have male. You know, male is going to become non-existent, especially koko kiria central. Wakora riu ona andu aingĩ tũrathondeka kinya mental health clinic itũ nĩ airĩtu arĩa marĩ na self esteem arĩa magĩte mwĩhoko tondũ matirona mũndũ wa kũmarĩria. Tondũ athuri marĩkũ athuri a age yao rĩ nĩ akĩmarũ rĩu kĩmarũ ũtarĩ kavĩte gĩcagi akĩnyua mũng'arĩ. No ti athuri megũgĩtĩkĩrio makĩhikia atumia aingĩ magitharano aya niguo makigena thayo ino just for no comment no tareke kuria atiriri ndine muiritu aroka gwaku addicted addict what goes through your mind? First of all a woman comes at nima ile mwisho ni aroka rehab gwaku. First of all, what goes through my mind ni kwamba kumuiguira tha tondu na nire no korona ni ndatigĩtie hanini nduke take. In fact, the latest person that we rescued are mutumia arutagwo kirabu ni chief tondu andũ ni maremetwo. Mũndũ ũcio na kĩrĩa kĩatũmire mũno fiu ndĩmũiguire tha tondu na kana gake ara neglected arakahingagĩra handũ nyũmba 3 days akathia kanyua. Koguo mutumia ũcio na nĩ ũramũiguira tha mũno tondu we akinyua addicted ariganĩrwo nĩ maũndũ maya mangĩ mothe rĩ. And you know, mutumia no okuaga muciĩ, everybody else is neglected. Muthuri ciana gũtirĩ mũndũ ũrĩ na thayũ. Koguo mutumia ũcio kanie ndĩmoyaga ta my sister. Ngamba ngaria nake tukaria nake. Ngamba kwanza ona ngĩmathomithia nĩ ndĩmeraga atĩrĩrĩ we ona wĩna mũnyaka tondũ wĩna willpower wĩna kana ka gũtũma kinya wĩrutanĩrie mũno ũrikave na ihenya nĩgetha wĩke atĩa ũthiĩ ũgateithie. Koguo ũgwati ũrĩa mũnene nĩ atĩrĩrĩ atumia ona acio rĩu ũraigua marĩ addicted rĩ ona rĩngĩ amwe magereire maũndũ maingĩ mũno. In fact, unfortunately mutumia ũcio arutaga wĩra Saudi Arabia. So as a trauma informed counselor kana therapist rĩ nyambaga kũrora what could have happened nĩgetha mutumia ũyũ ambie kũnyua. Na nĩngwĩrire nĩ kĩũria gĩakwa kĩa mbere nyambaga kũria mũndũ atĩrĩrĩ what happened, nĩ ruo rũrĩkũ wendaga kũhitha kana nĩkĩ gĩatũmaga ũnyue, waiguire atĩa wanyua rĩa mbere. In fact, mũndũ ũcio almost every day atinda akĩndirikania atĩrĩrĩ atĩ kũu nĩkuo ndutaga gĩkeno, kũu nĩkuo ndutaga wendo tondũ twaikara ũguo na arebi arĩa angĩ othe rĩ tũtindaga tũgĩtheka hau mũthenya mũgima. No kũrĩa arĩ mũciĩ akorwo rĩngĩ kwĩna domestic violence rĩ kũu gũtirĩ gĩkeno. Akorwo ena thĩna rĩ na mwana na ciana ciake nĩ iramwĩtia iratũ, iramwĩtia indo cia thukuru, nĩ iramwĩtia school fees rĩ kũu kwĩna kĩeha. Koguo arathiĩ kũũrĩra kĩrabu athiĩ na magana make merĩ kana igana rĩa 50 rĩ agũtinda kũu agĩkena akĩheo hug. In fact aranjĩraga rĩu akĩhe rũgano rwake akĩnjĩra atĩ akĩingĩra ũguo amba kũheo hug nĩ andũ acio. Koguo mũndũ ũcio no nginya mũrute environment ĩyo wambie mũtware rĩu kũruta. You know, we can treat many people even outpatient nĩ matreatagwo, but mũndũ ta ũcio rĩu akinyĩte hau kũringana na addiction yake ũngĩaga kũmũruta environment ĩyo wambie mũtware handũ hangĩ keheri-inĩ. Aretha acceptance. Aretha acceptance. Tondũ rĩu harĩa no haro kũrĩa aranyua akaigua wega tondũ matindaga kũu manyitanĩte ũguo magĩtanaga brother na sister makĩgũranagĩra. In fact, if you listen to ndaranyua tu na atumia aranyua nginya na arũme. Most of it, you know, the largest percentage ya andũ arĩa maranyua mũno nĩ athuri. Koguo atumia makoragwo marĩ outnumbered, but they are there now. Men are more
in drinking. Na nditwa nio mataroneka kinya micii. Wake makora mecurĩtie onao sina tabu-inĩ. Yes, atumia in fact reke njuge twina thina tondu riu agikorwo kinya atumia ni addicted mostly na ni uramakora kinya kuu uguo mitaro-ini ri kwina thina. Mutumia akanywa akarara mutaro. Nduthie na haha Murang'a. Children's home yakwe koragwo Murang'a, tumakoraga kuu me mitaro na mundu ucio ena ciana, mundu ucio ena muthuri, mundu ucio ena andu maramurora iguru. Koguo thina ni munene. Maundu macio ndungĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra atĩ onake rĩ akorire handũ hena mũkũrinũ anjĩra anyitĩte kĩmagi kĩnene kĩmagi kĩnene anyua njohi ya kĩhũyũ. Maundu macio no maragĩthiĩ na mbere. Inyuĩ na inyuĩ mũkũgĩa na imũrĩ cianyu kũrĩa guothe na inyuĩ mũrĩ kũrĩa matũũra-inĩ ũhoro wĩgĩmainie na ũhũthĩri wa njohi hamwe na ndawa. Nĩ maundu maingĩ mũno ndĩrakĩona haha ngĩkĩandĩkĩirwo no tũgũkorwo tũkĩrora kana tũgĩcokia ciũria cigana ũna. Habari yako pombe ni mingi na gũgatuĩka atĩ ningĩ nĩ kũrĩ cartels atĩ nĩcio ciũkaga kwenderio Chang'aa. Koguo arĩa marugaga nĩ market makoragwo harĩ ũhoro wĩgiĩ ethano na methano nĩ gũtuĩra andũ nao moraga maitho nĩkĩ. Maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa Inooro. Tũikĩrie tũgĩcokeria kahinda gatarĩ haraya. Mwana wa niumiiye kwale antinesogweta. Life has dealt Mweni and her son a harsh blow over and over again. But will that define their path? Kimbithi, a Viusasa original. Exclusive, fresh and exciting content. Only on Viusasa. Tuatakana muelewe bayana, mgeni siye mwenye riziki na siye mlinzi shadidi. Nitwa nĩ George wa Ciuri na ndĩ na gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyita mbaru na rĩu phase 5 nĩ hingũku na o ta ũrĩa twamwĩrĩire atĩ Optiven nĩ tũgwĩkĩra mabara nĩ twĩkĩrĩte taito nĩ tũkũruta na warĩha 100,000 1,000 ĩrathiĩ gũteithia andũ arĩa matehotete gĩkamũheani Ngai akũrathime. I'm a secretary and I'm an achiever. I'm a chef and I'm an achiever. I am a beautician and an achiever. I'm a journalist and an achiever. I'm a manager and I'm an achiever. Simlo Seeds ni matongoretie Kenya harĩ wendia wa mbegũ nginyanĩru na hĩtũkie cia ũrĩmi. Kibo Star F1 nĩ mbegũ ya nyanya ĩrĩa ĩkaga wega mĩgũnda-inĩ ĩrĩa ĩtarĩ mĩhumbĩre na ĩkũraga na thikũ 60 nginyagia thikũ 65 na no ũgethe nginyagia tani 70 harĩ o ĩka. Itunda rĩyo nĩ itungu na gĩkoni nĩ kĩũmĩrĩru. No ũmĩgethe ihinda rĩa mĩeri ĩna na nĩ ĩtiragia mĩthemba ngũrani ya rĩera na mĩrimũ. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0794 546 935. Simlo Seeds, superior and reliable. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na
mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũ Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mwenye uwezo sisi twakutambua, tukilemewa tunajificha kwako. Wewe ni mwamba nasi tu chini yako, ukitamka jambo linatendeka, hata mapepo yote. Ukitaka kupata wimbo huu, mtuliza bahari, kama sikiza tune yako, bonyeza *860 *412#. Na ukumbuke Kiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. tugicokereria riri ikireka rito ria mwisho riu githairi wan mundu ngienda gukunyita ri aiguruta ko tondu nate no marakwandikira kwina uragwetia igana Judge no my classmate from primary school. Nedirikanaga ngorire stage ya gwitu Kiaruhi ndiari tigiti no handu aheigana haire magana meri ati nangi ati akinjaga ndagika iyo wari mucokerie ciji akada ndi mucokerie no riu ndia akine uguo ri now you are students no de kiria de we mwalimu de mwalimu no nefutitwo no we ndaramenya riu akine uguo ni ndakentengerete gwa kegi riu niguo na mwite rwarite limunia alimudia ndaiguaga andora wanyanya mucho ni marware munia ndarwaraga na gas kawarora kahona gathie thibitari ona mukuru ana ngora mai mama na ngora thibitari o general karatina imwe na hinde ndatwarwo nyitanirwo uguo na ndire nginya kadi kana anything tajokeria riri ni muri reunite na families nitwa datiga njohi 2017 ri after mieri igana na ri tondionete mwana wakwa ta miaka 3 ri miaka 2-3 ni ndarichire out to my wife ngiuga ningwenda my ex ngiuga ningwenda kuona mwana na ndona mwana ri the relationship yako na mwana igicoka uria ari to ni kahuni kega muno na kuma hau when I move it on na ni move on no kuma hau tukiaje go co-parent very comfortable tutihitanagia na tutitwahitania tugire mwana okembere kana ni kare kuria mwatiganite na nyina nike nikanjuragia no ndakerire hiyo ni mambo ya watu wazima riu kuma hau kagejuria kaundu about no kende mukuru niko ka ucerera hindi ciothe he is a part of my family although in other relationships did not formalize anything but he is my focus for now na you are ready now to start a family yes do mundu enda establish riu establish ni raigua riu we muhaririku ndi muhaririku emotionally na kinya regrets gutire na regret tondu kwi hindi mundu ni anoga ukona anake ara twathoma na okianyaga ni mathire wega ara twae nao moi ara twae nao safari ugecokia muno no kindu kiria kindeithitie muno ni family support kuma my mom my sisters na andu angi hakuhi family support iyo tiganio maundu mangi hitukiire ona ndesoba neo inyitiriire ikanitha tiga area ya mufiare na kanitha tondu ni da establish relationship yako na Ngai nuri honoka haria utika maita maria maingi urahonokete ri tonjiragwo murefi akihonoka no nginya harire no gwikia ni akariga ni arahonokete ri ni gucoka honoke ringi ni gucoka honoke riu ria ukweli riu ria kuiga mirigo thi tondu ndakena mirigo maingi na ngona rimwe ni ndirenda gukorwo na relationship yo ya Ngai na kiu ni kindu kimwe kia heire thayo nginya guhota ku undu ndireka to ni ta evangelism ri guthii kwariria andu na guthii macukuru-ini na kanitha-ini ri ni evangelism no muhaka ngakorwo na the Holy Spirit ya guide nduhutagia nginya
kamorati na gakurathima mwana ati witagwo unyarume ri reke oko ngumurathima na njoke ndiruke ri ndikugeria riu wikaga atia for fun kiu ni kiuria itondo tutingicemania nawe mukawa na witie thamos ngima ya ndubi ni ngunywa soda kana nywe mai no agioko ndiroka tucemanie kirabu ri ni thia kirabu no ngorirwo ringi no ndoka nguone ndaika imwe na nyume so ni ndiramenya yo ni trigger icio ciothe ni trigger ci hawo waigua chuva kamuhera riu kau ne kanyumire ni kwambiria kunyota ndikunyota no mieri ya mbere ri na mwaka wa mbere ri ndaiguaga kiundu kiu kwanza ngihitukira gwa kegi tiatene munungo mwega kwanza gwa kegi kunungaga uru muno no kiu nikio kimuhera kiu nikio kiranjita waiguaga ngoma no ragwita na ngoma no rajita no menya kuria irabu-ini iria ri tondu andu ara meku ni andu matete mwihoko ri ku ni kutuigua tukenete ito uti mundu rakuria ni uiganania ni muiganania wakiri tariu karatina ndanyua na wakiri ndagitari wa mento atwiraga no ngumunde cindano ya kuguruka ukamwira ndagitari heo gikombe uguo andu very senior no riu hare gutie mundu uri kwira ndagitari wagire guthi wira niki wakiri kayo tale wira mwalimu niki kora gutire prefect wa mundu gutie prefect na gutie mundu uroka na mathina anga mutumia ni arorire kana ki inyue no ni kungurira nyongerera 10 he 10 uguo ikaria gakuohia atono tari kindu kau ndu kwa mundu uri gukuatha ni ona kaingi twakiingiraga kirabu riu tani ri na no aigua ndingirara nyumba na mbia ri ithi ndigukiingira uguo ginya ona no henie mwendia ndimwire tata heo no kone gakombe nuthu uguo gakuohia uguo nyambe ndibanga riu uri okuingira ndimwire wa nyumona ciringi 30 ndanyua gaka no unyonere kindu ukaigua ringi nake akiuma na kindu ugekora ria mwisho ni unyuire njohi na tuliririkana nginya gwithamba gwithamba kwanza njohi icio cia ibango na mai ri tionanaga itire ndoko koguo na no ngure gacaga t-shirt no ngigekira muthenya ungi ndi gwithamba mai ni marehaga kale gatagati ni kandu acio kuri mwe wanyu ria gikua ukiigua anga ni gutiga kuri andu wako tondu njohi icio cia tene ndera gwatiriri tini ungiathire we bara ati inire kagwanda uiguo horo ucio de pipeline de karatina ta hindi yo njohi cia rugamitio 2014 ri ria ciaitirwo central ri ni ndonire nginya mundu agikua na rumoro karatina ni withdraw icio wirirwo withdraw ucio agathituma ngathara ucio ona ni kiria to ni amenyerete kunywa kiroko na rimwe njohi ni cia kihingirwo ri actually ona tukiingira irabu twambaga riu tugietereire irabu ne nini riu kuri aya makuinaina na kuri acio athitima kugwa acio nio tweraga kiingire wambe uingire ukunde kanini andu gake nine na ithu riu tukaingira na kuri aria makenegenaga acio matiegetikiragia maingire kiria kirabu kiroko kuo gukua ni makuite ta riu ona gukuchoka ni ndonire mutumia wari murata wakwa agikua kwanza ucio akuire aikarite uguo thi arihagia handu ha mochaina nyamu ici cithakagwo cia mochaina irathakagwo na ciringi 10 ni athithinaga muno kumbe tutiamenyaga ni ari gathina riu ona njohi tia agituma akui na atangi akwa aingi muno makuire na rimwe ri uria twekaga ri no kabuku twathirurukagia gutire ati kuigua ati tutiuga aroragirwo ni njohi mutumia ucio ni mutumia kumuroga ucio ri ngaki no tutikuga ni njohi na nituwe nginya ni njohi nituwe nginya rai na TB na ni ari twatige njohi nituwe nginya ni ini ito nginya ni akimbire u andu maimbaga na maguru no tutirenda gwitikira ni njohi ta mundu ri na elephantiasis hindi yo ni higo ciekire ata ithukire no tutigwitikira ni mundu kira ukuona itanoka kuri daktari kwa wina namba tondu rero nginya wanenga tugakorwo na inyuĩ kiumia gĩkĩ tondu anga tutinarĩkania wega rĩu nĩguo tutigacokera rĩu rũgano tugakorwo gũthiĩ na mbere ũhoro wa kũhona kũrĩa andũ hihi mangĩkuona namba yakwa nĩ 0726 619 079 kejokere 0726 619 079 Twitter nĩ njaragia mũno ũhoro wa njohi njĩtagwo Chris Kim storyteller ona niguo andũ aingĩ manjũĩ Chris Kim storyteller na TikTok ndĩtaga Chris Kim recovery
kana Chris Recovery. Ungiandika tu Chris Recovery ni ukunyona somewhere. Ndungijaga na namba ekire hau no. Okay. Na ndihuthagira namba igire. Uri ya mundu umwe. Ya mundu umwe. Tukandwa ria honest makoro na thimu imwe. Daktari Eunice. Yes. Kiugo kia mwihoko andu megwika tondu ni ndio tugaithie na mbere nginya na kiumia giki kingi no tugaithie na mbere ta muthenya mugigitikira mwakiherutha aikoni mugagi kaiko kwina undu twagiteithia andu aitu hari policies ya thirikari hari county governments hari society muno hari mugikwi wothe urakwirorera mugikwi wothe uranjirorera mumenye ati murimu uyu wa njohi tukwenda tuhurane naguo ithuothe haria hothe mundu ari na wona mundu murwaru utige kumworota kana wona mundu muriu handu wa kumutiga mutaro ukamu ni uhoro twageire kurwana naguo na twira thirikari muno especially andu aria turathurire matuteithiririe ku implement policies iria iri kuo ni turamenya ati rimwe na ni uiguaga arwaru aitu magitwira mahota kwendia drugs ni tondu borithi ni ikoragwo ikimahe support. Uguo twenda kumenya ati it's a broken system na nitukenda tumithondeke ithuothe nigetha tuthondeke bururi witu na tuteithie ciana citu. Otherwise wina namba ungimahe hihi kana kuria mukoragwo namba tukoragwo kaha sukari na rehab itu ithika mugienda gutunyita 0715 780 586 0715 780 586 no mutunyite na nitukumuhe teithio na mataro. Thegio ndiye na kiugo kingi ingiongerera tumana Crispus. Yes, Crispus. Githae wa Kimaru na ni agutariria kuria ungamukora ngi Daktari Eunice Menja ungamukora kuria kawa sukari uhari he sukari nako na barracks ni kuri barracks tutire kurai muno na barracks tondu hena gate ni ya barracks mukiroria na hari ngia ngai haha mbere nditu hakwi muno na KU katagati wa barracks na KU kawa sukari ndakiona kundu twagithia ucera ya twakiria nake twakorire ithagumia ritu muthenya wa umuthi thaburi 73 kamari ka 26 thaburi 73 kamari ka 26 mwiri wakwa na ngoro no ciege hinya no riri ngai niwe hinya wakwa noe wiki tu batairio niwe hwaine kuma tha inya nginya thaa thita cia utuko thaa inya nginya thaa thita tuko na Professor Ngugi Njoroge thiini wa Inooro radio Inooro kuma thaa inya nginya thaa thita cia utuko thie kuri Mr Ken wa kuraya imoga ni moga muno makiria na ngwihoko na nyumwe na thayo ithio twena thayo ni da koroge rumirira ndereti yanyu na ndereti njega muno aya kuno ure mundu angiuma ukombo-ini wa njohi ni wega ndereti icio igathia na mbere nigetha andu aria morire kuo makamenya ati kuo mwisho giciria ithayo na ni ngoro ngerika thiini wa mutamburuko witu wa muthenya wa umuthi njitagwo Ken wa kuraya aikari a itura aria milimani sobeo gicigo-ini kia ubunge kia Rungai mwena wa Naikuru ni matafanetie murugano wa thayo magitetane wagi wa mai aikari mathia makiria ma kilomita 5 gutaha mai ama kuhuthira kwao micii riu kwa hinda riri tukwamba tunyitane na mwandiki witu Evans Asiba ari mwana ucio atutaririe makiria. Evans. Asante sana. Tulipo ni katika eneo hili la milimani ambapo wenyeji wa hapa wanalalamikia ukosefu wa maji. Ni katika eneo bunge la Rongai, niseme tu eneo la Sobea ambapo wamekuwa wakilalamikia kwa muda ukosefu wa maji, wakisema kwamba licha ya kutoa shamba linalotumika na niseme tu kwamba chifu eneo hili na kuchimba maji katika eneo lile, wote hawajapata nafasi ya kutumia maji hayo, mambo ambayo yamechangia wao kuitisha maandamano na pengine kuona iwapo watasikizwa na kupata ile hali ya kupata maji hayo. Wanasema wanatoka hapa hadi niseme kwamba zaidi ya kilomita 5 kutafuta maji, lakini moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na wenyewe watuambie hali vipi. Pengine tu tukianza na mama hapa hivi, ukianza kwa kujitambulisha, tuambie tatizo la maji limekuwa hapa kwa muda gani na unafikiria jawabu ni lipi? Jina mimi naitwa Rachel Komen na mimi mwenyewe nilitoa hiyo kiwanja ya hapa Nega kwa chief na ikachengwa, na wakati ilichengwa ikakuja akachimbwa maji na maji yalipatikana. So maji yalipatikana, hii mwaka tunaanza sasa, naenda mwaka ya 6. Tumeomba hiyo maji, hatuwezi pata hiyo maji. Tumefanya juhudi yote, hatuwezi pata hiyo maji.
Sasa mimi mwenyewe kwa kusema kweli niko na uwezo yangu, naweza kuwa na tinga ya kuchotea mimi maji, lakini hawa community kwa hapa hawana uwezo. So wamekuja kusema kulalamika kwa malilio yao kwa serikali hawezi kusaidia hiyo maji kila mtu apate hiyo maji, because hiyo maji hata tangi aliwekwa ni tangi sijui 5000 liters inamwagika usiku yote, inakunywa na mchanga. Anasaidia nani? Nataka hiyo maji isaidie hiyo watu. Wasaidie hiyo watu na serikali atusikie sisi, because ukienda huyo ofisi saa nyingine unafukuzwa tu, hakuna kitu naambiwa. Na kweli tuko na shida. Angalia hii kiangazi, hakuna mahali unatoa maji huko Ndarugu, hata Ndarugu naona naenda kukauka. Tupate kwako, pengine utuambie ni afisi zipi ambazo mmetembea kutafuta hali ya kupata maji hayo. Tusimama tu ukiangalia huko hivi, pengine ni afisi zipi mmetembelea kuhakikisha kwamba maji hayo mmeyatumia, au tatizo la maji ni vipi katika eneo hili? Kwa majina naitwa Alfred Langat. Mimi ni director ya Healing Community Organization. Now I'm here on behalf of the community. Shida ya maji hapa imefika sasa miaka 5 tukiwa na hii shida tangu ichimbwe na pesa za CDF. Tumetembea, jana tulienda kwa OCBD akatuambia waja tukuje tuangalie maneno inaenda namna gani. Mama huyu mwenye ameongea mbele yangu ameenda mpaka kwa DC akaambiwa, sasa wewe mama ulihusia nani shamba? Sasa kuna maswali mingi ambayo haisaidii sisi. Kitu ambayo tunalilia tu peke yake hii maji. Tunataka tangi kubwa ichengwe ambayo itasaidia hii area, eneo hili, sababu tunaenda mbali kutafuta maji. Tunaenda Ndarugu, tunaenda Njoro River. Sasa hapa na maji kwa hapa katikati, tunaenda mbali kutafuta maji. Sasa administration ya hapa amefungia maji. Hatujui kwa nini administration amefungia maji ya wananchi, na shamba ilidonetiwa na huyu mama Rachel Komen. Shamba sio ya serikali, shamba ni ya huyu mama. Kwa hivyo kwa nini anatukataza maji na pesa ambayo ilichimbwa ni ya serikali tena? Kwa nini anatukataza maji? Tunaomba hata mbunge ya hapa ambaye anaitwa Chebor aingilie, angalia kwa nini tunakatazwa maji. Shamba ni yetu, ilichimbwa na pesa ya serikali. Aingilie. Kwa hivyo kwa hayo machache tu tunasema tu tunataka maji. Wananchi wanataka maji. Sauti ya mwisho, njoo hapa weka kijana, pengine tumeona mna hamaki ile kulalamikia ukosefu wa maji. Hali vipi kufikia sasa, na maji kwa sasa hivi mnapata kutoka wapi? Hamari tu makore John Jenga jumeta itura ria Rungai ikiria tu kiete ha kuririra ni mai thina wa mai ukoretwo we muingi muno antu ajerwo mai haha ni CDF haha cifu mam ni atuheire kiwanja kia mai haha uguo na agitwenjera mai na tukienjerwo mai ni CDF ha riu kiria thina witu ukoretwo tukirira ni mai miaka 5 ni mwaka wa 6 turaririra mai kiria tungiuria thirikari ni ingirire gatagati iturehere mai nigetha tukorwo itura riri ritu tukorwo tugithinika ni mai. Turathio Rungai, turathio Ndarugu kugira mai kana River Moro kugira mai maria hakuhi haha kilomita ona matini neta kilomita 1 mita 1 haha turabatara mai. Thina witu muingi muno haha ni mai. Atumia itona ni manogete migongo ni cionokite ni gukua mai. Kiria turenda haha ni mai. Andu itura riri mararira mai. Tunogete tutire ngina nduthi citu na ni cithirete ngina maguru ni guthie ngina Ndarugu kugira mai. Thina witu haha ni mai. Riu kindu tungioria ni thirikari na mubunge witu Chebol tondu twamucagurire aingirire gatagati tuone mai. Haya basi, mliosikia watatu hao wakiwa wenyeji eneo hili wakilote wakilalamikia na kulia ukosefu wa maji, wakisema kwamba wakipata maji hawana tatizo au hawana sababu ya ile kushiriki mgomo kama huyo, maandamano kama haya. Lakini taarifa tutakao tukua tukitengeneza katika taarifa zetu za hapo baadaye na kumjuza mtazamaji pengine ni vipi kutakavyokuwa kumeenda na tujue hali ilivyo itakavyokuwa. Kutoka kaunti ya Nakuru eneo bunge la Rongai, ni Evans Asiba kwako studio. Thegio Evans Asiba ni toro wa tumenyithio ria guikarita mwena ucio na rutogecokerera tuthiginya kure mwena wa Kigumo. Mwareki Mukaru ministry ya ugima wa mwiri ari gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo guthurima tabarira ya waki wa thibitari mwena ucio mena mubunge Joseph Munyoro. Tunyitare na mwareki witu Victor Kinothia ari mwena ucio tumenyithie uria kohana. Victor agikondora jigio twire hari ori no guikarite.
Thengio muno Ken wa kuraya na ni motoguo woga twi guku gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kuria maabitha kuma ruhonge rwa ugima wa mwiri marikitie gwikinyia makinyitwo geni ni mubunge wa guku Joseph Munyoro hari guthurima tabarira itiganite. Nemwe ya tabarira ici ni no urona thutha wakwa ni thibitari iria ikoretwo igitwarithio na mbere ya guku Kigumo iria tugukorwo tugitaririo ni ya ihuthirite kigina kiigana atia ne gitwariria muingi wa na atia mweshimua twimwe kwemwe twire icera ria umuthi ria maabitha aya ni ria gwika atia. Thengio muno Victor. Umuthi tugukite guku twina PS ni ona mwanduta boardroom tondu ni arenda kumenya haria thibitari ino ikinyite gwakwo na tutiukite oroguo ni president uratutumire tondu aroigire ni arenda guka kwihingurira thibitari ino na turera na ni wega tuke na PS nigetha atigirire maundu maria twiranire ni makinyaniru. Ungirora tondu ni twathiuruka kuria ino ikinyite 78% na ni kuga itigarite wira munini muno. Na ni turehoka tondu mweri uria yagirire guthira ni mweri 26 wena nigetha contractor tunengera itu na ithuĩ tukihota gukihingura thibitari na mbia gutumirwo ni muingi. Irite kigina budget yao ni milioni 383 na rona ni ihuthikite wega tondu ni twathie na twarora na tuona quality ya wira uria urithitwo guku ni wira mwega muno. Na hihi ni maundu mariku igukorwo ikirora ino ni thibitari riu ni level 4 tondu riu wina maternity ina kundu gwa kurora x-ray maundu ma CT scan kwina ward cia ciana ward cia thuri kwina wabici ya madagitari a specialist na ni turona maundu maria makoretwo makirwo mathie makarorwo kundu tanga kana maragwa riu mariroragirwo ha Kigumo na kugena tondu tuhetwo madagitari mau riu guku kwina Kirinyaga gynecologist urakora riu aria maroga thibitari wa Kigumo ni maingihite muno na twina ma tondu twina andu makiria ma 140 guku thibitari ino ni gututeithia muno na ni koretwo twina thina tondu riu maundu maingi umenye kinya mwana-ini ka guoko no athiraga kugurwo mbica na maundu mau mothe meguko. Thengio muno ni tugukorwo tukiaraniria na nigetha tuharirie mohoro maria megukorwo makirumirira oro ndumwe na kwaraniria na aikaria guku Kigumo nigetha matwire mayukitie tabarira ino na njira hana atia na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiru kuma Kigumo kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kinuthia gwicokerie mwaro. Gatho Victor Kinuthia tukiuma mwena ucio wa Murang'a riu twambe tucokererie na niho tukwamba gutirihira mutamburuku witu wa rucini na tugucemania nawe wona cihanda thaa 7 tukumenyithie mange maingi maria megukorwo meyumiritie guku bururi-ini ona maria magikorwo mamathitwo nja wa itoka cia bururi thina mbere na guthukuma njitagwo Ken wa kuraya. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Ayo! Kama msachi hoteli yeye.